My name is Dr. Charlene Wangui. And I'm honored to be here to appreciate and welcome our special guest, Mr. Rigathi Gachagua, aka Riggy G. Welcome in our church today, AIPCA Kangari. This is the house of sacrifice where everybody is a priest, but Jesus is the most high priest. It's been a journey, but not an easy one. Meeting all the things you promised Kenyans. Tea and coffee farmers are now smiling to the bank. Our Riggy G, tunakupenda. Up in the mountain, a big tree with ripe fruit has been cut down. But they don't know its roots are strong and in a fertile land. It will grow again. Don't give up. Nekore na mwihoko thutha wa muti gutemwo. Pombe mbaya hatuna tena. Our brothers and dads, you have saved their lives. AIPCA Kangari Sunday School is a good example. Hakuna pombe. Your Excellency, we thank God for you coming to our church today. Indeed, you are a truthful man. To us all and to our country. We appreciate how you have served this country with diligence. I may not have much to say, but I choose to honor and anchor your few words. Modo agera karamonoi, na igwete kwaria, ni aine rwimbo ru. Netwene rwimbo ruru. Erishakera na igoro. Akioria kaiwa erijeko. Akioya guere atigeirwa. Ameigathe hakigajira. Erishakera na igoro. Akioria kaiwa erijeko. Akioya guere atigeirwa. Ameigathe hakigajira. On behalf of AIPCA fraternity, I'm gracious. Asante sana. Asante sana. Tupige makofi. Asante sana. Thank you. Ngai arathime kana kau. Tuge karorathimwo. Bwana asifiwe. Thengio nĩ tondũ ciana citũ itigũagũaga. Ona ithuĩ no anga tũgũagũaga. Thengio mũno nĩ tondũ wa mũgeni witũ wa gĩtĩo. Na rĩu tondũ tũthiĩte kũingĩra speeches-inĩ citũ cia ũmũthĩ. Na nĩ tũrĩ na mũrata wakwa Ngaruiya Junior. Ngwenda kũmwĩta na timu ya praise tũine nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũingĩre speeches cia ũmũthĩ. Ngaruiya nĩ ngũmuonete gũkũ. Kwĩrĩria haha atumia acio praise and worship ũkai mũina kĩgoco kĩa nyĩmbo igĩrĩ ithatũ nĩgetha tũingĩre speeches cia ũmũthĩ. Kindly naomba tusimame. Ero ũcio ũngĩ nĩ kũinĩra Ngai. Kwa idi rwĩmbo nĩ tũrĩaga kana tiguo. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tukihũrĩre Jesũ rũhĩ tondũ nĩ mwega. Aini acio angĩ othe arabe na acio angĩ makwĩrĩrie. Hũrĩra Jesũ rũhĩ tondũ nĩ mwega. No ũcio mũriganĩtie nake mũgeithie high five mwĩre hi. Geithia mũndũ high five mwĩre hi.
Maine kana matikaine? Maine. Maine kana matikaine? Maine. Yani nĩ mwendete rigiji? Nĩmo mwendete? Kabisa. Nĩ mwendete njamba ĩno? Biyo. Mũrũgamĩte na njamba ĩno? Biyo. Reke nyone moko igũrũ wa Bishop na haha nĩ ũtũrĩ ithe tiguo? Ũngĩona twĩ haha maũndũ nĩ mega. Ũngĩona twĩ haha maũndũ nĩ kĩ? Nĩ biyo. Wapi mikono ya Rigathi Gachagua? Oya moko maku tahũra ũguo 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 kĩũndũ ũguo ũguo hũra ũguo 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 ti-itherũ twĩ na mũrata Geithia mũndũ geithia mũndũ Ngoja ũkĩona mũndũ ũtarakũgeithia mweherere mũndũ ũcio ti mwega Geithia ũcio mũriganĩte high five mũgeithia high five mũgeithia high five no mũgeithia high five twende tena ti-itherũ twĩ na mũrata Sayuni,
Wapishango na vigeregere. Asante sana. Tuge marora thimwa. Na ithe mutiona ngaruia ne agathie iguru. Tondu riu ekara indikaria kega. Muhurira irohe. Asante sana. Thank you. Thank you ngaruia. Gwisia no tukugia na number 2 ihinda ya rietikirika. Ni turi na our area MP muthuri twendete muno Mr. Munyoro. Muhurira irohe. Ni turi na our senator wito wa guku Muranga. Muhurira irohe. Ni turi na senator wa kuria Nyandarua. Muhurira irohe. Ni turi na bunge na atongoria aingi mekuo. Mahurira irohe. Thank you. Twe moko na iguru tuge marora thimwo. Thank you muno ni tondu wa kurehe muthuri twendete muno Deputy President Rigathi wa Gachagua. Na riu ihinda-ini riri Rigiji ni tukwenda o guku brief hanini uhoro wigie kanitha uyu. Kanitha witu witagwo wa Kangari. Kangari ni kanitha mwega na andu aya ona thakame yao ingitemwo ingiura o Rigiji. Ni Rigiji damu. Ni makwendete muno ni Gachagua damu na ni makenete muno. Kanitha witu ni turi na project twinayo ya kugura plot. Ni turi hete nuthu tugatigia ta milioni 2. Hurira Ngai witu roe. Na ni toi ati muthenya wa umuthi kiama no kiringike. Asante sana. Ni kanitha mwega na ni tukwendete. Rigiji mwena MP witu na senator witu na atongoria Muranga nondu wa support ira muhete kanitha uyu. Number 2, before twetete leaders, ni gwenda kurehe ngeithi cia bishop witu Josephat Kamanya uria unjirire ndoka ngugeithie hamwe na atongoria cia mukire thiini wa ritwa ria Jesu. Bishop witu ndangihotire guthoma na ithue ena igongona kuria Nairobi na nikuo ari no tanie deputy wake andu manigetha ndimunyitirire. Karibu sana Rigiji. Ni hari undu bishop witu ehoire na njira ugitikira we hamwe na timu yake ya Kraje na leaders amwe no mende kunyuanira cai nawe gwaku mucii. Uguo ungiona ari wega
no utuhe appointment tuke tuhoe na tunyuanire cai na atungatĩri a Maragwa diocese. Diocese ino itu ya Maragwa ina kanitha 60 irorete migoro 7. Kanitha citu cia independent diocese ino turutetie kuria Keno, tugathie Kabiti, tukarĩkĩrĩria nginya Mũtitũ. Nĩ diocese imwe nene muno na Rigiji. Kanitha yothe ũngĩenda gũthoma thĩinĩ wa Maragwa Central Diocese we free ona ũtahũrĩte riboti tondũ gũkũ nĩ mũciĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngwenda gwĩta our chair lady atugeithie briefly, atwĩtĩre chairman, nake chairman atwĩtĩre our area MP. Karibu chair lady. Tumpigie makofi. Thengio muno acidikoni ni undu wa ihinda riri ria kinya. Mwathani arogocwo mwena wa kigongona. Ni ndamugeithia thiini wa Jesu. Muthenya uyu ni muthenya munene muno thiini wa kanitha uyu wa Kangari. Ni tondu ni muthenya twina deputy witu. Uguo ni muthenya wa goro na tutirawoyo uguo no huthu. Uguo wiigwe wi guku wi hari hakwagiriire thiini wa kanitha uyu wa Kangari. Ni turacokia ngatho ni undu wa Munyoro tondu tutingekuona no ni aratumire tukuone. Ngai wa muoyo akũrathime Munyoro na undu wa gĩko kĩu atwĩka na Ngai ni arĩkũririkana. O ũguo ũkĩte ni tũiguĩte tũkenete tũroragia mũthenya ũyũ gakinya rĩ, na nĩ wakinya twakuona tũkũigue ni tondu Ngai ni mwega mahinda me mothe. Twina atongoria aingĩ mokĩte kanitha-inĩ ũyũ. Muigue inyuothe ni ndĩmũnyitĩte ogeni thiini wa kanitha ũyũ wa Kangari. Tukĩigua mũgambo wa Ngai, tukĩthikĩrĩria maũndũ marĩa tũkwĩrwo ni deputy, ni tondu ni mwega mahinda me mothe. Mĩkuru na irema cia neneha, Ngai akoragwo e mwega. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Chairman. Thank you. Mwana wa kigongona my archdeacon hamwe na atungatĩri na second deputy Republic of Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Na atongoria othe na icimu othe na icio atongoria othe me gũkũ thĩinĩ wa kanitha. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũtũiguaga twaga hinya tondu ũthamaki wĩ gũkũ nĩtwaigua tũtarĩ na hinya. Ngai akũrathime. Wa mbere njokie ngatho muno kĩama gĩa atungatĩri hamwe na atongoria aitũ muno. O toguo chere ndauga Mheshimiwa Munyoro, thank you. Kĩrĩko gĩkĩ kĩarĩ kĩnene na rĩrĩa wana gũcera kanitha ũyũ tũgĩtwĩra ũtwethere mũndũ ũmwe atũnyitire. Na rĩu ndona kĩrĩko ta gĩakinya. Hũrai rũhi. Njuge kwĩna atongoria aingĩ mũno mokĩte gũkũ na ndageria kwandĩka rĩrĩa ndahota. Kwĩna MP witũ Mr. Munyoro mũhũre irũhi. Twĩna Mheshimiwa John Nyũtũ seneta witũ mũhũre irũhi. Twĩna Mheshimiwa wa haha haitũ haha Makomboki Bwana Gakuya mũhũre irũhi. Twĩna Mheshimiwa wa Mũrango mũhũre wa kũrĩa Kĩrĩnya mũhũre irũhi. Twĩna former MP Gũnjiri tukuonaga kũrĩa mũhũre irũhi. Ngai akũrathime inyuothe karibuni sana. Kwĩna ingĩ, kwĩna mũitana hota, kwĩna MP George wa kũrĩa Iheri eku mũhũre irũhi. No ko ndinandĩka ũrĩa kũrĩ kwĩna twĩna Mheshimiwa Mirara mũhũre irũhi. Twĩna Karo MCA na ka MCA ũngĩitana hata kũmenya rĩtwa rĩake. Karibuni sana. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Macio manini njuge no njende gũtarĩria tu karũgano kanini ga kanitha ũyũ o toguo my archdeacon auga. Njuge kanitha ũyũ no wa parish ithatũ, no wa makanitha matatũ. Parish ĩno ĩna makanitha matatũ, kanitha wa Mũkũyũ, kanitha wa Morano na kanitha ũngĩ twahingũrire wa andũ anini wĩ harĩa Gatitũ. Na njuge kanitha ũyũ tũkire haha 2000 na kuma twoka 2000
amebaya tukaga tugurite ici ni cia igiri tugurite kira twahetwo ni kanju na gitire marua ku no tuhoe tondu MCA guku kare umenye tugwika Mr. Milala tuone marua na munene guku no agwika ati no gufutwo joke juge tondu ndu ega kahe gatuika itu katuo na tureho mbere ya muthamaki wa bururi joke juge kanitho witu twakite na project kwirutira waka kanitho uyu ameba heke aturagura haha atwenderio 3.2 na tuhotete kuruta 1.2 sasa de twari na thoko na tukiona ngiri magana mana tuhure ihuyo na ithui na turutaga ciringi magana meri o sade tiga cia kuhotha sadaka na cia gicunji gia 10 magana meri o sade tugoka tukaruta kira twina kio taiwo muthi ni ndute o kira mundu na kio tugoka tugaka kanitha wa Ngai to turi ha ngiri 70 o mweri ngiri 70 kugu ne beca nyingi turihaga na no tuhoe ndona nire taguo achiriko neuga ndona hotani wa Ngai wothe na mahoya maria kai tungigitura tugaga atia muhe ndungateru mahoya maria mothe na kiria kuria wothe uririte ni makinyire kugu twakiona uguo ni pigai magobi akinia mutwe takiona hotani wa Ngai neto mwende mute muno Ngai akurathime na gwike wega chokie ngatho muno Mr. Munyoro ni wira uria urutite na idia kuya kanyaga kajuge no hotie muno wabeje juge ndauga uhoro wa thukuru ndathie thukuru ya Mwarano ndathie ndirona irekerio tairo tutige gutira tukirwo kwa ndindi riu ti kwa ndindi riu turauga uhoro wa guku gwitu gatiguo muhure iruhi twathie hau nie ndire ndaheo basari andu kai kuna thuti netuthia kuitia mbeca to mbeca icio ni cia thirikari ithuothe gatiguo nie ndire ndaheo basari kuma rĩrĩa ndanjĩrĩ no riu ndĩraheo basari tau mũndũ gwĩtwo Sami autũria atĩrĩ Dithemba tũkuhĩrĩrie twandĩke ũhoro wakwa tũihũrie basari kũ nĩ tũkũheo Ngai akũrathime Munyoro na gwĩke wega ndĩramakire mũno na njuge nderagwo nĩkuo Bwana Rigathĩ nĩkuo kũrĩa tondũ gabara gakwa kerĩgĩte itinga na andũ maraugaga ũguo tondũ kerĩgĩte itinga hĩndĩ ya Wanjĩbĩ na thurĩtwo 1992 niguo njĩrĩga itinga gwitũ no rĩu ũmũthĩ ndĩrona itinga rĩrathire gwakwa rĩrathondeka bara na nginya andũ marugaga atĩ nĩkuo kũrĩa Ngai akũrathime mheshimiwa na gwĩke wega nĩ ũhoro ũrutĩte wa Ngai gũtũnyitĩrĩra ona nyonjage kuga maũndũ maingĩ njuge Ngai akũrathime na gwĩke wega nyanĩre maũndũ ma kanitha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo Sade nĩ mwamea twĩna pre-wedding ingĩakwanĩra nĩ mahĩtia ya mwanake ũcio werĩrwo ũhoro wa ũhiki tukimenya twĩna kĩũngano gĩa athuri kiumia gĩkĩ kĩngĩ twĩharĩrĩrie tondũ no njage kwana ihinda rĩngĩ tũke njuge twĩna thoko ya atumia o Sade na tũgagĩka kaũndũ kau Ngai amũrathime na mwĩke wega gĩtĩkĩra tũrũgamĩrĩre igũrũ tũhũre rũĩ nĩ ũndũ wa mheshimiwa gũtũcerera gũkũ kaweni na kangĩ karibu gũtũnyitĩrĩra gwĩka wega thank you Ngai akũrathime asante karibu. Asante sana chairman, our second deputy president muthuri twendete witagwo Rigiji kanitha aheshimiwa othe na nyambĩrĩirie na Gakuya Bazinga nĩ neighbor nĩ wa gũkũ Pakomboki ndĩrona wakiri mũrĩu akĩingĩra nĩ ahũrĩrwo karũheni Major Dong ũyũ ndũnahota kũmũgweta rĩtwa rĩu nĩ iritũ wa kũrĩa Embakasi Central twĩna Senator Mũrango Senator Nyũtũ witũ twendete Senator Mĩthũ na nĩ tũkũmũhothera mbeca cia kĩnyũthi tũkiuma haha twĩna former MP Ngũnjirũ wa Mbũgũ na Theuri George Theuri twĩna MCA witũ Mĩrara wa gũkũ Kangari twĩna MCA Karo na gĩtonga gĩa kũrĩa Rwathia gĩtagwo Kamau kũrĩa Kangĩma karibuni sana all guests kanitha na archdeacon witũ thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtũtungata na tũke haha itanamba kũheana speeches he kamwana koima na verse ya deputy president na nderwo gekũrĩragĩra hau nja tondũ gatina mĩthoma ndĩkahoe getĩkĩre goke kamĩthome nĩ mũrakona very good karibu sana
Praise God. Praise God again. My name is Justin Mungai and nimeokoka. I have a Bible verse to my Deputy President, Rigathi Gachagua. Philippians 4 verse 6 to 7. It says, do not worry about anything, but in all your prayers, ask God for what you need, always asking Him with a thankful heart. And God's peace, which is far beyond human understanding, will keep your hearts and minds safe in union with Christ Jesus. Amen, amen, amen. God bless Rigathi Gachagua. Thank you. Thegio muno. Nĩ mũigua vaci ũrĩa njega. Itaneta Musa no njũrie kana kwĩ former MCA tũkuonete whether umĩte Kĩgumo kana kũrĩa kũngĩ. Akorwo ndarĩ ho nyambe recognize Musa tondũ gũkũ tũrĩ nĩ Kangarĩ. Karibu. Thegio muno. Your Excellency, the People's Deputy President of the Republic of Kenya, na ajumbe itu, ndirona Senator Methu, ndirona Senator wa guku gwitu, ndirona ajumbe itu wakiri Muriu na aciange na kanitha yothe. Ngai nĩ mwega hindi ciothe. Thegio muno. Umuthi People's Deputy President, ithuĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ ma kuga. Ũmũthĩ nĩ mũthenya waku, no nĩ ndahotwo nĩ wendo wa andũ a gũkũ, na ndahotwo nĩ wendo wa andũ arĩa othe makumaga thutha, na ngĩaria on behalf ya County Assembly ya Murang'a. Nĩ mũronire ira tũrarĩ na ũmwe witũ wahurũkire, na nĩ tũragĩthire na tũramũhurũkia, no he maũndũ maragĩthire marakĩambĩrĩria gũkĩario atĩ anga mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kũra hĩndĩ ya magetha. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ safe for wĩra ũrĩa Munyoro araruta na nĩ ũrĩa protected na act ya parliament, ithuĩ tũtionete thirikari nene mĩaka 2.5 mĩthiru, kana tiguo? Na ndĩrenda kuga ũguo na njuge atĩrĩrĩ, no nga tũgĩkuĩte mĩaka 2.5 ĩrĩa twetereire rĩ, no nga tũgũkua? Ndĩrenda kuga ithuĩ tũtikwĩhakanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Kangarĩ. Thirikari nĩ tũmĩonete na nĩ tuonete, you have been vindicted. Maũndũ marĩa mothe ũratwaragĩrĩria nĩ tũmonete. Ta rĩu last time on Friday turare na shashi means testing gũkũ gwitũ Kangarĩ, na turana ũhoro ũcio nĩ skewed against our people, tondũ nĩyo ĩra determine kĩrĩa mũndũ ekũrĩha. Twatũraga twĩragwo atĩ o mũndũ arĩrĩhaga ciringi 300, tiguo kũrĩ. Nĩ ngwenda kuga ũguo, ũroka ũgatwarwo kĩndũ gĩtagwo means testing. Means testing ũkambĩrĩria kũria atĩrĩrĩ, wĩna ng'ombe cigana werĩ, tondũ ndũrakĩmenya nĩ atĩ ũraiga rĩ, ũgakiuga ndĩna ng'ombe 2, ukacoka ũkorio nyũmba yaku rĩ nĩ semi permanent kana nĩ permanent, ũkoiga nyũmba yakwa nĩ permanent, ugacoka ũgakiuga mũgũnda waku nĩ ĩka cigana, ũgakĩrwo ũgakiuga wĩna ĩka 5, ũgĩcoka kũrora biru yaku mwisho wa mweri, reke ngwĩre ũrĩrĩhaga 900. Na twaingatire NHIF nyamũ tũrarĩhaga wega 500. Rĩu ndĩrenda gwĩciria we Mheshimiwa witũ Munyoro, tondũ nĩwe wĩ mbunge, ithuĩ tũĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ na equity, na tũtingĩtĩkĩra andũ aitũ matuĩke discriminated upon, atĩ ona bandi icio tũraigua andũ a Mount Kenya me band 5 na band 4, na andũ a Rift Valley magakorwo me band 1 na 2. Ndĩrenda kuga atĩa, gũtirĩ tribalism turona ta thirikari ĩrĩa ĩho thaa ici, na nĩ tũrakarĩtie nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Juzi ndĩrenda gũkũhe, ithuĩ
turaturaga tuiguana kuu horo wa abduction nirakinyite guku gwitå na Munyoro nä wekire wega må no nä å ndå wa kå nyitanä na ithuä gwetha mwanake å cio mahitia marä a ndarä mahitia agirä tie thirikari ndarä project agirä tie thirikari gå ka gwä ka gå kå gwitå kana tiguo no tondå atä nä arandä ka ena atio ya kwandä ka na kuonania mwena å rä a associated na nä tå ithuä nä tå rä freedom ya association agatuä ka victimized akaabductwo na agathiĩ na kũrĩa kũngĩ village-inĩ ĩno itũ ũguo tũrenda kuga na kayũ kanene na nĩ tũroria thirikari ithuĩ twetereire Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa koiga watwĩra tũthiĩ left sisi tũraenda left na macio manini nĩ ngũkĩte na fellow MCAs na nĩ wega onao ndĩmahe kamweke kanini tũgane nao kamweke na nĩgetha makĩhote tu o kũgeithania na kugeithania na twina ona MCA wa Kirinyaga ndiramenya guku mutigioke ndagike mwema mukigeithania andu aitu thank you muno tukwambiriria nawe asante sana tungatiri Rigiji na tongoria monde andu mamuranga mumega ringi ni mwendete Rigathĩ wa Gachagua ni muraririkana kuna bingo turarugamite Kindiki kwapishwa ni mwene ni ndathiete gotini ngapewa kutonda na ritwa njitagwo Mathenge na wakiri wakwa bingwe etagwo Gaceri gaitu na ninde ruga uyu Rigathĩ wa Gachagua ni people's president to nithu twa deputy president to nithu twa muthurire kana atia no uyu ungi agwetwo Kindiki usturuga ni deputy president wa Mbete esawa mena Ruto na tondu twiguko na ndirigo kwa Mbete na bathutha ni nyuma mutumite akamunyeri ginji na Mbete ndagatukora aba kandi mwamubeanire na gukunyiri no turamwira muthenya no guki na tukurugamana Rigathĩ wa Gachagua na uria ugatwira ona akorwo mbirigĩndia ciana bani aina na murathi ogumukorera Kirinyaga tutimwenda Kindiki tumwena wa Rigathĩ wa Gachagua kana atia kyo gumukino na munyo mukengiragia Kirinyaga bau gathaiste twendete Rigathĩ wa Gachagua na ni tweterere muthenya ukinye na kiama giaku tugakorwo bau na tutiruma ku. Asante, Mungu abariki. Mwana wa kigongona munini wa president uria twethurire na ngoremo atongoria othe na ashirika na itonga citu cia Kigumo na Murang'a murega ringi ni ndimwitaga itonga ciakwa na itonga citu tondu inyue tiganĩirio tũtigĩre handũ harĩkũ. Wa mbere nyambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũthura MP Munyoro na gũthura njamba ĩno ĩgwĩtwo Mutha wa Mĩra tũkorwo nake kũrĩa Murang'a niĩ gwitũ nĩ kũrĩa Rwathi akangema. Niĩ gĩtũmi gĩakwa gĩa gũka gũkũ ũmũthĩ nĩ kũigua mũthuri nyendete mũno mũthuri ndethurĩire mũthuri ndehoire kura na tiganĩwe niĩ kura no ndingĩhoire Ruto kura niĩ tiganĩre Rigathĩ wa Gachagua niĩ ndingĩrĩ kwa UDA no tondũ nĩ arakiumire gũtinda kũ kweli gũtinda agĩtinda kũu niĩ ndĩrauga mũnene wĩbange kĩama kĩroko kana onakorwo nĩ kĩa ng'ombe tũratonya kĩu auga nĩ gĩa thwariga nĩ kĩrĩkũ gũtirĩ ũrĩa tũtigĩtie tondũ rĩu reke ndĩmwĩre andũ a Ngai mũngĩrora thirikari ĩyo thaa ici iria ikuo thaa ici appointment iria iramĩkwo mũgĩkũyũ aronekana bahati na ũrĩa wekĩrwo ona ndũmũĩ na hĩndĩ ciothe ithuĩ tũĩ ta rĩu tũĩ mũndũ ũrĩa ũĩ thirikari nĩ ũrĩa onakorwo kũndũ kũu thĩinĩ rĩtiguo ta rĩu thaa ici Rigathĩ wa Gachagua ti mũgeni na thirikari rĩmwe ndonaga akĩaria ngahũka araigua kaĩ mũthuri ũyũ ararangia atĩa no ngĩũka kũmenya ũma ũrĩa mũthuri ũcio araria niĩ ndĩramakire mũno tondu we arugama amba kuga horo wake wa kirima na no kirima thaa ici tũrotetwo koguo andũ akangari na andũ a Kigumo nyitĩrai Munyoro yo nĩ njamba yanyu ũcio no hinya wa Rigathĩ gũkũ mwambĩrĩrie haha mũcoke mũnyitĩrĩre njamba ĩno ĩngĩ hinya wa Rigathĩ rĩngĩ mũcoke ho rĩngĩ muge Njũnyũtũ nĩwe seneta wa Murang'a gĩtiguo mwanyitĩrĩra andũ acio atatũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ safe no agĩkorwo ndarĩ na njamba gũkũ Kangari na Kigumo rĩ arĩ na njamba kweli so koguo Rigathĩ wa Gachagua wĩyũmie no gĩe thayũ wĩ witũ no arũgamire na ithuĩ niĩ nĩ wokire gwakwa hĩndĩ ndũ arĩ kuo gwĩka mathiko ma mũthuri twetaga Karũirũ ngĩmũhoya kaũndũ na akĩndeithia akĩndigĩra mbeca na ngĩgĩra gwake rĩu koguo niĩ no ngĩkĩnjĩra ũhoro wa Kindiki wanjĩra nũme gĩtonga kwa ngĩenda kĩndagĩrĩte kuo mũthuri nĩ mũrata witũ gĩtiguo
so kuoguo ni tumunyithirei na rigatho agacuo ndukenderio guo ona Subaru thii na mbere na kuri urathie we Subaru ikubuate wakinya ngeti ni tonya ngai wa amurathime na mweke wega na rigathe ni witu na munyithirire muthuri tagwo gavana Irungu wa Kang'ata tondu ucio wake ni gutuheaga thayo wa ngoro ngai wa amurathime na mweke wega kigongona the people's deputy president aicimu wale othe mokite acirika kangari ngai ni mwega hindi ciothe njikana guoko guo okorwo ndwina githito ndona inyuothe muri andu the truthful man your excellency amaritwo njitagwo Mwangi Kibeti ni nie mutongoria wa gikundi kitaga Rigathi Gachagua Murang'a chapter gikundi kiria kiagagitio ni Subaru itari namba na Beti wa Maina ndarugama haha tondu ndirari guku Wednesday kuheana miti ya hash ngiharagiriria aikari ati mwene kirima ni aro koguo uguo turekire ni tuona ni tureka wega your excellency ndarugama haha tondu ndanageria kurugama ngathie mwena uria wa Njiko atari ngaga giti na ni ndongoragia youth ya Murang'a county ingimena tuthiu niho mabuataga na kwa mweri umwe tutikarite na thayo last month gikundi giakwa kinyitetwo andu atatu Gesho anyitirwo haha utuku nie ndiretwo Tuesday na ndaririe na Major Don na akindeithia ona thaa ici thimu ciakwa cie Nairobi na nitetwo ringi Tuesday tondu riria tuonekire Embu kuratuika twakuirie andu na mbathi makaugiriria president oria kumuri ni maheni gutire tungiruta andu Murang'a no thina ni ati turonwo nawe tukaugiririo muthenya wa ira kuria Kiharu tiga Njũnyũtũ uretikiririo arie tondu andu akirima ni moi mundu uria uraria wega wake ithu turenda gukwira ithu ona no wambere wehere Murang'a tondu gacira karia tuonetie tutikwehera na miaka 3 ndukerwo ni mundu ni gugucenjia na turauga abunge orona haha tuongerere miri wa maua aya niyo mena Wanjikũ noguo niguo kuri na ndukerwo ni mundu kwina undu ungi na gikundi gike gitu gitire rungu rwa muteti ona umwe gutikage mundu ugoka gukuheria twi rungu ithuĩ twi rungu rwa Rigathi wa Gachagua na bunge aria othe mara support Rigathi wa Gachagua na tondu ni guikara ndiraikara thi ni kwenda kwariria andu metagwo tukonia kunda ngutume komerera ihinda rianyu ni ithiru kirima Rigathi wa Gachagua auga tukurugama na kiama kiu kierwo kia ng'ombe tugacitinia mikamo ngai wa moyo amwende na kirima ni kiega Thengio Kibeti ngai ni mwega mwathani agocwo atungatĩri aitũ mheshimiwa Mũgathe Rigiji Senator twendete Njũnyũtũ MP aitũ tutongoretio nĩ witũ Mũnyoro ndĩrona mũrĩu haha na ngona Senator wĩna nderu tũmwendete mũno nĩ tũmũmenyete MP wa gwitũ gathurwo kũrĩa Nairobi marĩtwa makwa no ukorwo tutire twacemania tondu ndiathurĩtwo na kĩama gĩaku njĩtagwo MCA Karo na ndĩ neighbor wa mheshimiwa Mirara ndathurĩtwo na kĩama kĩa Mudavadi kĩa ANC no nĩ ngwenda gũkwĩra ngũcokerie ngatho mbere ya kĩgongona na atungatĩri aitũ ega maratũnyita mbaru atĩ he hĩndĩ wokire mũgithi mwĩna Ruto ũcio wĩtagwo Ruto mwagerera gwitũ ũcio tutoya koragwo ahoyaga ngai ũrĩkũ tondu nĩ tũtukanĩirwo rĩu nĩ wokire gwitũ tondu andũ aya nĩ manjũĩ nĩ ndatungataga ofici ya mheshimiwa Jamũrĩ koguo ndatungataga kĩgumo yothe ĩno nĩ tamu yakwa ya gatatũ gũthurwo kana tiguo na ndũkamake atumia nĩ tũkwendete wamenwo nĩ ũmwe ti ũcio atumia twĩho ndĩ maitũ wanyu nĩguo na tũtigũcambithio nĩ mũndũ ithuĩ tũrĩ atumia arũgamu na tũrereirwo kanitha na tũtikwenda mũndũ wa kuorota athuri na kwaria mĩario mĩũru tondu ũguo tiguo tũrutĩtwo mheshimiwa Rigiji ndĩragũcokeria ngatho tondu wanjĩrire andũ maregire wĩkĩre ngũbia ũrĩa wathuragwo na kĩama kĩa warũgamĩte na kĩama kĩanyu makiuga marenda Karo wanjĩrire haimbe ngari yaku ndũngĩririkana nĩgetha mũnjĩkĩre ngũbia arĩ inyuĩ na ndekĩrirwo ya UDA no nĩ ngwendete mũno na nĩ ũratũmĩte ona pressure yakwa ĩhana ta ĩkũhaica tondu ndirarĩaga hĩndĩ ĩrĩa ũragaga igio kana tiguo andũ aitũ
inyuothe nĩ mũrakarĩte na mũronire mũthenya wa ira seneta handũ tũrarĩ ndĩrakwĩrĩte nĩ nguoya kamero kau nĩ ithuĩ tũrokĩrire na nĩ ũronire ũguo nĩ mũronire kĩrĩma gĩkĩrega mutha nĩ aragiririo kwaria tũrarĩ handũ nake mũtungatĩri arakiuga ti itherũ kwĩmũra na karwĩmbo kau gũgũtuĩkĩte nĩko gĩkũinwo mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ watwĩrire rĩrĩa pressure yacia haica tũkaina karwĩmbo na nĩ tũrakaigĩrĩire nĩ tũtirekire ũguo seneta MCAs ya Murang'a na message iria ndĩ nacio ha cia MCAs maranjĩra ngũgeithie ngwĩre nĩ makwendete na nĩ marakena mũno na nĩ tũkwendete na ndũkanamenwo wĩmene andũ aya nĩ makwendete kĩrĩma kĩnawe na tũtigũgũtiganĩria no ũcio ũrenda gũgũtiganĩria ũcio ti witũ ũcio tũtimũĩ tũgũtwarana nawe twĩ nawe no tũgeithĩrie madam na ũke gwakwa Kĩgumo ward na ũke hĩndĩ ciothe wĩ karibu mũno Ngai akũrathime na inyuĩ mũtikagĩe guoya na ndĩmwendete nĩ ũrũme wanyu seneta witũ ũrĩa ũgũkworota ũrĩa ũkũmworota nĩ njũĩ nĩ mũrarorwo mũno mũtikae gwĩtigĩra mũrũgame simameni imara simameni na yeye nĩ mwana witũ na tũtingĩmũmena na no nginya mũrũgame na msimamo na nĩgetha Ngai nĩ ekũmũrathima na wĩra nĩ mũkũrutĩrwo tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire mheshimiwa mũrata wakwa nĩoka tũthurĩtwo kĩama kĩmwe nake karibu sana. Thank you muno. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Deputy President. Niĩ ndigatiga gũgwĩta ũguo tondũ nĩguo tũĩ. Kana inyuĩ nĩ mũthurĩte gĩthurano kĩngĩ mũgathura Deputy President ũngĩ. Nĩ mũrathire gĩthurano? Hamarĩtwo njĩtagwo Mama Kang'ata nyumĩte kũrĩa ward ya Wangũ kũrĩa Kĩharũ. Ngĩũka ũguo niĩ ngwĩrĩtwo njoke kũrĩa Kĩharũ kũrĩa tũrarĩ Kĩrogo. Na kũu seneta witũ nĩ ũraririe wega na nĩ ũrekire wega ũrauga wega mũno barabara cirerwo atĩ nĩ thondeke no ndĩregiaga na ndoro ira rũcinĩ tũgĩthiĩ kũhurũkia mark na ira Kĩrogo kũrarĩ ũhoro mũnene ndoka gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũratũmanĩte ndakaya tondũ nĩ ndĩrakaire mwene wodi ya Wangũ seneta witũ nĩ okire na akĩrehe mbeca ciaku cia mũcumarĩ ndaigua ngũka nginya gũkũ Kangarĩ ngwĩrĩre na maitho asante sana na andũ a Wangũ nĩ marastampire ira andũ arĩa marathiũrũrũka makĩroraga mũgĩthiaga mĩtandao-inĩ Wangũ tũraugire tũtirenda condolences itigũthomwo cia atĩ nĩ Ruto tũtigũthomerwo atĩ nĩ cia Kindiki tũtigũthomerwo tũkwenda korwo nĩ Rigathĩ niĩ ningĩrathomire kana nĩ atĩa ira ndĩrarĩ mũndũ mũmaku mũno tondũ ndiraririe gwakwa tondũ nĩ ndĩrakĩrĩ na kĩeha no rĩrĩ ũmũthĩ ndĩ mũkenu Mark nĩ arahurũkire no mwaka ũtũũro ũthi na mbere no ngwenda gũkwĩra ũke kũrĩa Wangũ na nĩ njũĩ seneta witũ nĩ egũkũrehe ũke gwitũ Wangũ ground nĩ ĩragwĩtia Kĩbeti nĩ oĩ ground nĩ ĩragwĩtia ũke kũrĩa tũtinde nawe ũmahe ũhoro ũcio tondũ twĩrĩa maku tondũ mũtumia waku Dorcas nĩ okaga na agatwĩra njohi ti njega na andũ makĩambĩrĩria mikakati ĩyo na tũgĩthi kũnina njohi ĩyo o rĩrĩ twathi kũrĩkia rĩ njohi ĩracoka ndĩronire njohi ĩretwo Taifa niĩ ndirĩ ndamĩona ndimĩũĩ kwoguo nĩ tũragwĩtia mũno ground tũthikĩrĩirie biũ ũrĩa watwĩrire tũmĩthikĩrĩirie wega ira kũrĩa heshimiwa mararũgamaga makerwo ikara thĩ tũkaina karwĩmbo ũngĩ akarũgama ikara thĩ tũkaina kangĩ nĩ watwĩrire wega Ngai wa muoyo agũrathime agwĩke wega na nĩ tũkuonana thutha wa hema asante sana. Thank you. Andũ a Kangarĩ ngwĩciria nĩ muona harĩa tũrĩ kana tiguo ithuĩ no tũtũmire message tuge ithuĩ tũkũnyitanĩra na kĩrĩma nĩ kuga Rigiji ũrĩa agatwĩra ithuĩ hau nĩho tũrorete ithuĩ tiguo wega. Thank you mũno asante sana. Thank you muno. Senator Karogo Athang'wa, karibu sana. Thank you. Nigetha tutigate mahinda muno. Twina heshimiwa ingĩ mũno na Archdeacon ũtuohere tondũ ithuĩ tuya kamero rĩmwe
nĩ tũthia arauga tũthiĩ na mbere niĩ ndikwaria maingĩ no wega ngĩgwete Deputy President rĩrĩa mswada wokire mbunge wa gũkũingata kĩgumo gwĩciria twarĩ namba 2 kũiyũria fomu na ndokire kinya haha Kangarĩ ngĩkora andũ haha thoko na tũgĩikara nao makĩiyũria fomu icio ndaumĩte Kĩanda na twaiyũririe fomu makĩria ya 5,000 na tiga fomu 5 icio ingĩ ciothe ciaugaga ndũkaingatwo na niĩ nĩ njiguaga ũru mũno tondũ angĩkorwo andũ akwa othe maugaga tũtikaingate Gachagua kũrĩ o mũndũ wonaga tũmũingate ndereirwo haha thoko atĩ wokire ũkĩrũgama na mũria wa Nyambura tondũ nĩ mũmũĩ na nĩo manjĩrire harĩa ũkĩrũgama ngari igũrũ ũkiuga njamba nĩ ĩno woririe andũ njamba nĩ ĩno mũndũ nĩ ũyũ ndacokereirwo ciugo icio harĩa na tũgĩkinya handũ tũkĩona nĩ wathira bata nĩ tũgũkũingata niĩ no gũkwĩra andũ a Kĩgumo na andũ a Mũrang'a tũticokaga na thutha na ũrĩa twatuire nĩ twatuire na gũtirĩ ũndũ tũrĩrwo tũmene Deputy President witũ mũthuri ũyũ nĩ ithuĩ twathurire na twamathurire gĩtĩ kĩmwe mathiĩ matũtungate rĩrĩa Sabina kũrĩa Mũrĩmo arĩ na igongona mũthuri ũyũ ũramenwo arehire ajumbe 100 magĩũka harĩa na magĩtiga mbeca nyingĩ mũno mũthuri ũyũ ũramenwo rĩrĩa ndamũhoire oke atũhe mbeca kũrĩa Mũthithi Harambĩ okire agĩtũrehera ciringi 3 milioni agĩcoka agĩtũhe ciringi 3 milioni cia gwaka secondary andũ a Kĩgumo no tuge nĩ tũkũmũingata niĩ ndegete kũmũingata nĩ hĩtĩtie ithuĩ tũgũkwĩra tũkũrũgama nawe na ithuĩ tũrauga ũũ gũkorwo nĩ tũrauga kĩndũ ta chief kana SHA ndĩrathiĩ wega ti thirikari tũrahũra tondũ twatuĩka andũ a gĩtiro o ũrĩa twerwo tũgetĩkia mũrĩhĩa na mũtirĩkorwo na mũndũ wa kũmũrũĩrĩra githĩ tiguo ũguo niĩ nĩ kũmwĩra mathĩna mau mwĩnamo mwamona na ithuĩ nĩ tũramona rĩrĩa tũroragia ũhoro wa Adani na rĩrĩa njĩrĩgĩte Inoro Ndorio ndaugire ũhoro ũcio ithuĩ tũtirĩ twatarĩrio na tũtiyo yaumire kũ twanegena kũracokire gũtuĩka Adani ti njega nĩraikirio nja no hingo twoigaga ũguo nĩ thirikari twahũra githĩ tiguo ithuĩ tũtirahũra thirikari no nginya tũikare na andũ aitũ no nginya twarĩrĩria andũ aitũ na no nginya tuge ũrĩa kũrĩ tondũ na inyuĩ twamũtiganĩria mũtikona ha kwĩgarũrĩra twĩ hamwe na ndoiga njuge ũguo nĩgetha andũ mamenye gĩtũmi kĩa mĩrũgamo itũ na ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ mwanyitĩrĩire Deputy President njokerie ajumbe aya ngatho tondũ nĩ marũgamĩte nake tondũ angĩrĩ wiki nĩ angĩreyũria ciũria na tũgũthiĩ nawe tũtwarane nawe o karĩma tũkagwa ũndũ ũcio ũngĩ nguga ndikwaria makwa ũmũthĩ tondũ nĩ maingĩ nĩ mwagweterwo ũhoro wa thukuru ciothe rĩu ihana academy bara twakĩte ĩyo ya chairman ĩtagwo wa Tũhũ ndĩrĩ yaingĩra karagita kuma na itetu tũgũthiĩ tũrutĩte wĩra tondũ nĩ mwaheire wĩra basarĩ ya Kĩgumo tũtikamĩheana na ungumania na tũtikamĩheana ũrĩa gũtarĩ na tũgũtũra tũmĩheanaga mũthenya barigici kũrĩa twamwĩra nĩ tũgũthondeka no niĩ ũrĩa ingĩmũhoya no mahoya tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ na mahoya na twĩtĩkĩre kũrũgama nake nĩgetha kaũndũ arĩtwĩra tũtwarane nake nĩ hega ndikwenda kwaria mũno twĩna njumbe ingĩ mũno megũkũ ũmũthĩ ndĩmanyite ũgeni othe na ndĩmacokerie ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Meja kuma Embakasi Central Meja Donk. Asanti Mheshimiwa Munyoro, atongoria kanitha, ashirika na leadership uguo tukire Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe he marĩtwa njĩtagwo Meja Donk Benjamin Gathiru
mubunge wa kuria Embakasi Central. Embakasi Central ikoragwo iri kuria Kayole, na tugaga Ngai ni ambirie gukoma kuo. Ndu uria wainite ugite Ngai ndakomaga Kayole. Riu ni twainire rungi riu ni akomaga kuo, koguo ndikorwo tuiganaine ithuo. Ndimucokerie ngatho ni undu wa gucagura Munyoro ka bunge. Ndonaga eka mwana kanini ngona rimwe tagatagu take stand, no thutha wa guikaranga nake andu aguku ni mwamikire decision ire yagirire kurugama na kuga ndegũikia kura ya kũingata deputy president. Wari wira ni ugatumirwo Subaru icio ukeinuka ugathie wihithite, ugithie bunge rathie wihithite. Ene gutishwo intimidation doi tariu ni ndio kane munaririkana hindi gwatuikaga ati nie na muthuri uyu ni ithuĩ tũramobilize Gen Z. Goria no amobilizaga Gen Z Eldoret. We have never seen him write a statement. Who are mobilizing those Gen Zs in Nyanza? We have never seen them writing statement. No ma mobilizaga kuria Turukana, but netoi methaga njira kana reason cia ku impeach deputy president nigetha mamitwe irimwe. Nona ke Ngai ndagikomaga aikaraga kiroraga andu, koguo Munyoro mutie hingicire muona ikarite uguo mumenye ni eyumiriirie maundu-ini maingi. Juge nimefurahi kukuwa hapa. Our second deputy president, tutasimama na wewe no matter what, tutasimama na wewe, and every region must have a leader. Na Ngai ni atwikire wega ni twagire mutongoria wa mwena witu witagwo Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua tukurugama nawe ugutuonia njira na tuguthie njira iyo turathie. Hindi iria bunge ya maraikagia kura, aria maikirie kura nginya kirima ya gukuingata, mahitia macio mothe ni maitu. Tondu ndari founder member wa UDA, wari founder member wa UDA, na angi mari haha mari founder members ya UDA. Rege gugathie kuingira nyumba yene, gugathie kuingira nyumba yene. Again nasema we will never again travel na gari za wenyewe. Lazima tukue na gari yetu, lazima tukue na gari yetu. Kalonzo Musyoka alienda akaongelesha watu wake, wabunge wake, kwa sababu alikuwa ametembea na gari moja. Akawaambia nataka msave deputy president. Wote wakafuata vile Kalonzo Musyoka alisema. Sai abunge acio nyua mwe matagikinya nginya guku ni tondu ni maikirie yes, magikia yes finance bill, magikia yes kuigata Rigathi, makiuga ndani ni njega tondu ni matwikire praise and worship. They are praise and worship team. Mimi nikiangalia bunge sai, I pity you, I pity you people. Parliament has turned to be a praise and worship. Wakati finance bill ilikataliwa, wakati walipitisha bunge, walitoka wakicelebrate. Wabunge walitoka wakicelebrate, wamewin. The following day wakaitwa State House. The president said he will not sign. Again they celebrated. What were they celebrating? Juzi wamekuwa huku wakizunguka wakisema Adani ni mzuri. Ama hujasikia? Adani ni mzuri, asijui itatengeneza airport, sijui itafanya nini. Wakati president amesema the contract to be cancelled, the same members of parliament wamesimama wana celebrate. What a shame. Yani tulishagua wabunge wenye hatuna akili. No, hata mtoto hawezi fanya hivyo. No, even a kid cannot do that. Analilia mkate,
umunyime acheke, umpe acheke. Wewe uone hapo kuna shida? So tunashukuru rais kwa sababu ya kusimamisha hii Adani, but si Adani bado iko na agreement na Ministry of Health through chief. Tunataka pia hiyo ikuwe cancelled. Kama ni Adani kwenda, aende kabisa na hiyo maneno iche. Wale ministers wawili, mwenye alikuwa energy, mwenye alikuwa transport, hao ndio walikuwa wamesign na Adani, wakisema Adani ni mzuri wauze airport. Today niko na information kidogo, wanataka kuleta mmoja wao kwa Ministry of Interior. Yes, they want to get one of those ministers wenye walikuwa wanaleta Adani, wamlete Ministry of Interior, ndio Adani sasa akiingia anakuwa amefichwa vizuri. Tafadhali, kama tunaletewa Minister Interior, tuletewe mtu msafi, tuletewe mtu msafi. Hawa wenye walikuwa wamejipaka matope wakae na matope yao. Ya mwisho, our deputy president, second deputy president, watu wanaumia. Hiyo abduction umesikia hapa watu wakisema. Juzi niliona umesema kuna gari inakufuata, iko na registration number ya lori na ni kagari kadogo, kako na namba is a saloon car na iko na, nikaona wameandika ati wamejibu ati lazima waende wakimfuata ndio wajue kwenye yako, ama ni part of security. Kwa nini wasipatie askari? Kwa nini wasipatie askari ukae na wao ukijua ni askari uko na wao, badala ya kutuma watu wenye haujui wakae wakikufuata na wakikuroga? Na wakikuroga, sisi kama watu wa Mlima lazima tukae pamoja, lazima tushikane. Hiyo gari tunagoja tushikanishe hawa watu, ndio sasa na sisi tukupatie ruhusa uende ukaanze kuongea na watu wengine. Lakini ndio uende kuongea na watu wengine, kwa saa hii hauna ruhusa ya kwenda kuongea na watu wengine. Unaweza enda ujipate unaanza kuongea na watu wengine na hatuna gari, tujipate tena tumeingia box. Kwanza tupate gari alafu ndio uende uongee, ama namna gani? Ama mnasema nini? Ni wega mwana mwetidire tondu ndaigua muhunjia wauga mutigitie milioni 2 ni ndire na tuigire na tunini andu akayore mariona thina, koguo nie niguongerera munyoro 100,000 etha ndongerera munyoro 100,000 ri ndiria kenyitirira na hau hange mudigo ucio mugwenda kuigirira nake deputy witu ri na ithu tianyihia nyihia. Koguo Ngai amurathime, muthie na mbere na gutunyitirira, tuthie na mbere na kwaria na lugha imwe, na tafadhali ndimuteithie he kaundu karathie na mbere Mount Kenya. Marathie magetha Senate, marathire mararuta Kinyua wa Laikipia as a commissioner, mararehe senator wa Nyeri atuike commissioner, nigetha ki nigetha Laikipia na Nyeri cianjie kurwa. Marathie maragira wa Nguku Nyeri, maroka marafuta Weru board member Mathira, nigetha Mathira na Nyeri andu mambie kurwa. Marenda guka kuoya ite cia bunge, moe gitege cia mani wa budget manengereo Mugikuyu, nigetha inyue muthi na mbere na kurwa. Thiorore Kidero araheirwo chairman wa board, ti Mujaru urafutirwo, mareheririe Mwaria marekira Kidero, koguo cio matingirwa. Inyue ni inyue mukuhuthirwo gwika atia, inyue ni inyue mukuhuthirwo kuhurithanio, na wona twarega kuhiga tugukorwo na thina muingi muno. Ngai amurathime, ndimwendete, muthie na mbere na gutuhoera na munyitirire our deputy president. Mungu awabariki. Asante sana Meja, na thank you. Leo nagwiciria ciriko ndugetikire ndute kindu Meja ni haya.
Bazenga, karibu tafadhali. People's Deputy President, the clergy, and the fellowship. Hamjambo. Together share raini. Asante sana. Negora gutambura Senator wa Muranga, Joe Nyoto, Senator wakwa. Joke ndambure Senator wa Kiambu, murata wakwa muno gwitwo Karugo wa Thang'wa. Joke ndambure Jambai haha ya kuria Gatanga. Na gitambure Jambai kuria ya Nyandarua, ni turete haro nyingi muno nayo. Unakorwo no Jamba nini. Na riu nirekuria na ndiru muno. Ndio mukwenda mumenya ni haria rwenji rukoragwo. Na ndekiuge Major Dong nikada yakwa muno nikada yathomire na ihenya muno koguo ndiguithagia nituhotaga gukinyukia Nairobi wega aciange itarona igwayo na nyumuri atambure guku ni mucii riria mundu igaga location yake ya mucii location yakwa ni itagwo Kangari tene yetagwo Kinyona riria yari combined no ya splitirwo tugigitindia ta Kangari nayo Kinyona igitindia mucii ni ha makomboki ugiturekeria haha kugera andu etagwo Kiriciungu uringi uthie makomboki kana ucoke Jiris uthiuruke Mairo hau uthie Gatia-ini ugikuruke makomboki wakinya hau itingerere makomboki oria kwa Jamba itagwo Gakuya na wakinya na Gakuya guku turengi ona wathi bodi cia macari kuri ona Gakuya atiguo ndikiuge mothe njukire guku ni undu wa muito wa Munyoro ni murata wakwa na ndikiuge andu akangari ni mwikite wega ni kunyitirira Jamba yo na ni ndirona ni menyete wira na ni thiete na mbere kumunyitirira na ndikimwire ati haria tukinyite tutiagire kumakaringi tondu ona riria Daudi mwaririkana Daudi na kabara kao na Uria na riria cokire agigia mwana na mutumia ucio wa Jamba yo riria mwana ucio ari hatikaini Daudi ni ahingire kuria na kunywa no riria mwana arekirie gukua githe ndakiugire ni gwithamba na riu acoke akirie tondu mwana ni arekirie gwika atia na ithuĩ tuge atiriri gikuo kiria kirari kinene ni kihituku tondu nituragerithie kuhingiriria na njira ciothe na ruhuho ruragiuka uria rurakibangitwo no ruru rurari rwa mundu katiguo okwi ruhuho rwa Ngai na ni nguga ati muti utamagwo na tugigacoka gigathunduka kana tiguo na twaririkana ni kaire tukauma ha na Jamba yuma ha kadani ni nao ya turirikania ati rucio ni rwaramaga kiria ngwenda kumwira andu aitu no kugia na mwihoko na kunyitanira na njuge nigucokia ngatho muno ni undu wa wira uria warutitwo ni Rigiji wa mwito wa gucokeria ruriri na ne thengio muno tondu utangihanyukite uguo Rigiji na gucokereria andu tungirakoreirwo na ni tungirahobanirio tutari hamwe no negerete muno ni gukorwo ati kirima ona aria marageririe kugeria ugitinangia ati mekire ati West na East mekire muhaka ebwira mera tutietagwo uguo katiguo merire nera mera ithuĩ tũrĩ anyina ũmwe nacio metagwo West katiguo koguo ona kũrĩa kũretwo Meru thĩinĩ kũu ndirona kĩndũ metereire akorwo gwĩ kanyamũ mangĩoya hihi magathiĩ hau mũciĩ ha mwanake ũcio maragĩrire no ndikiuge atĩrĩrĩ tondũ gĩtĩ kĩa mũthuri gĩtiikaraga ũtheri-rĩ ũcio kĩhũ agĩikarĩrĩrie na ithuĩ tũhoe Ngai wa Kĩrĩnyaga tumwire Jamba ĩno macira marĩa me igoti-inĩ mombũke na ihenya matuĩke ma kũmunyũka ta njoya nigetha Jamba ĩno yohorwo nigetha tukorwo tũĩ atĩ twĩna mwĩhoko wa rũciũ katiguo tondũ tũtikoragwo tuĩka atĩrĩ nĩtũgakinya ngengere hũrwo harĩa tũthiĩte mĩaka ĩtatũ atĩ mũthuri ũyũ atuĩke wĩra wake ũgakorwo arĩ kingmaker ithuĩ tũngĩenda akorwo candidate kana tiguo na nigetha wĩra ũrĩa atanahota gũturutĩra hau araikirio rungu rwa mbathi ahote kuruta wĩra ũcio na nigetha arĩkĩrĩrie katiguo no ũrĩa ngwĩra thirikari ĩyo ũmũthĩ nĩ atĩ angĩkorwo mararorire marona wĩra wa Rigiji nĩguo ũgirĩtie matũnengere indo citũ ta kĩrĩmarĩ rĩu ciagĩrĩire gũgĩũka ta mbura na tuone mbeca kahũa-inĩ citĩke ta mbura
tuone mbeca macani-inĩ cigĩtambũra, tuone mbeca horticulture-inĩ cigĩtambũra, iria ritũ mbeca cigĩtambũra. Na inyuĩ mũrahingũra njohi icio njũru cia gũtũraga nĩgetha tũingĩre mĩtego-inĩ yanyu. Ithuĩ tũkũmũria ta kanitha mũthiĩ na mbere kwarĩria njiarwa citũ ici nini, na athuri arĩa makoragwo gũkũ metagwo elders, tigai kũnoga na mũtikanogio nĩ anake aitũ kũmarĩria. Rekei anake aitũ matigũtuĩka mbũrĩri cia gũthinĩkanĩra njohi-inĩ, tondũ andũ arĩa matatwendagĩra wega no megũthiĩ na mbere gũcirekereria na kũheana license nĩgetha ciũke tũnine o mahũre biacara mathiĩ. Ũngĩrora mũndũ ũrĩa wendagia njohi igate andũ maitho, ndanyuaga njohi ĩyo, no me endagia wĩinũkie mbia agatiga andũ makĩũra maitho, koguo ndakorwo na bata na andũ. Koguo ithuĩ tũgĩe na bata na andũ aitũ, na atumia aitũ arĩa anake icio makoragwo rĩngĩ matiganĩirie, njamba icio geriai one nĩ ũgũciarĩria atumia na mũcihe wendo kũu mũciĩ, nĩgetha njamba icio ciakerĩrio na gũkũ nja ciakinya mũciĩ igakĩona kwĩna thayũ hanini, na njamba citũ ciĩtĩkĩre kũruta wĩra ciume harĩ ũkombo-inĩ ũcio, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Kũrĩa tũikaraga Nairobi mũmenye njohi icio nyingĩ nĩ kwĩrugagĩrwo, no nĩ ũgũkora atĩ andũ acio nĩ ũndũ wa gũkorwo makoragwo me idle, matirĩ ũndũ wa gwĩka, rĩngĩ hihi makĩona mweke ũcio. Gũkũ twĩna mĩgũnda ya kũruta wĩra, anake aitũ nĩ metĩkĩre gũthiĩ mĩgũnda-inĩ, metĩkĩre kũhe ng'ombe mahuti, metĩkĩre gũtua kahũa, metĩkĩre ona gũthiĩ kũrĩa ngurumo-inĩ, macokie horticulture kũrĩa kĩanda, na twĩhe mĩhang'o ĩyo. Tũtige kuona mahinda ma gũtuĩka atĩ mahinda no ma kwĩũraga na njohi citarĩ na bata. Njĩre andũ aitũ, rũrĩrĩ rwitũ na ngoro kũrĩ andũ matarwendeire wega nĩ rũkũrũgama ceni, no mũmenye atĩ ũrĩa gwatire mũnene nĩ kũmenya kuma hau gũthiĩ na mbere ũrĩa arata arĩa mwagĩrĩire kũrora na arĩa mũrĩthondekaga, tondũ thabarĩ ĩno tũkinyĩte hau ti arata tũtararĩ nao, no harĩa tũtararĩ na arata arĩa metagwo atĩ arata maumanĩrie ngoro, tondũ mũrata maumanĩrie ngoro ndangĩgũkuĩra kahiũ atĩ mwĩ barabara arĩcema harĩa hega kona na gatuma wathi tũkawaigua nĩ wahũrwo ka mũgongo kana waigua nĩ wahũrwo ga kahaco. No tondũ nĩ twarĩkia kũmenya ũguo, ndĩmwĩre tũtigũtinda na kĩronda kĩu, tũpostpone kĩronda kĩu tũgĩe kando, mĩaka ĩno ĩtatũ tũrute wĩra, no tũrute wĩra tũtekũriganĩrwo atĩ twĩna thabarĩ tũgũthiĩ ihinda rĩu rĩngĩ, na nĩgetha ndaraca ĩrĩa tũgwĩciria na Rigiji, tondũ andũ nĩwe metereire ũmahe njĩra. Niĩ mwaka ũyũ ũngĩ tondũ nĩguo tũrathiĩ, ũmahe mwana no mũhe rĩtwa, nĩgetha kuma hau mambĩrĩrie kũnacha mwana, tũthonge tũgĩetagĩrĩra maũndũ macio mangĩ na kũu mbere, na nĩgetha tũkorwo na ngari ya gũkorwo atĩ kũrĩa guothe ũgathiĩ kwaria, tondũ Mĩcũki oigire ihinda rĩrĩ nĩ orota mũndũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta atuĩke mwarĩrĩria wa rũrĩrĩ rwa kĩrĩma, na ithuĩ tũkuga nĩwe tuorotete nĩgetha ũtongorie ũtũtware na hau mbere, na ũcoke ũrĩa ũrĩothe ũrenda kwaria na rũrĩrĩ rũrũ tũkũmwĩra agerage harĩ Rigiji, na nĩgetha tũtuĩke andũ a gũkinya. Nĩ ngwĩciria ndigũkĩria hau, na nguga Mwathani atũhe urendo rwake, na Mwathani angĩenda ũrĩa twendaga no kũrĩhinga, na tuge atĩ ona kwaritũha thabarĩ ĩno no tũgũkinya. Niĩ kĩrĩa nakĩo mũndũ ũgwĩtwo Munyoro nĩ kuga atĩ Adani tũrerirwo nĩ CIA arĩa matuĩragia Americans maratwĩra mbeca iraheanirwo 9.2 billion nĩ Adani dollars gũkũ bũrũri ũyũ, na aratwĩria hetwo rũhonge rwa transport ikaheo andũ a Kentraco na Ministry ya Energy. Na kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ at this point in time I will request those investigation agencies from United States to make it very clear and public those individual personalities that those who are involved in that corrupt deals. Whoever was part of beneficiary of those sharing of Adani products of resources, may them be declared to public so that we get to know who are they. And also the America should do the needful and put caveat of such
personalities never to step to the land of America. We must request that the Trump government must put such conditions that tomorrow we cannot be able to be fit to such deals. Wewe ukifikiria mtu amesema auze airport miaka 30 alafu abeane title ya airport ikakope loan, na yule jamaa asipolipa hiyo loan, title tutaipataje? Hiyo title si imeenda. Wewe mimi nauliza, tafadhali, kama Rigiji ulipigwa kwa sababu ya kusema vitu kama andani deals hutaki, vitu kama shana si hazifanyi kazi, upomoaji wa Nairobi haufai, na koti za Nairobi za judiciary zimesema wale walipomolewa walipwe. Mimi nasema basi walio kuonyeshea kindole basi walikuwa hawajajua ukweli, na rais kama mwenyewe ndio amesema Adani ikufe, basi pia anasema you are right. Na hivyo ni kusema walikibia kukurusha chini ya basi, wangekupatia muda, kama wangekuwa wamejua ukweli labda ungesurvive. But ni sawa, tutakubaliana ya kimwagika hayasoreki, lakini usipotee kwa barabara. Wewe study to the vision, peleka sisi mahali unajua nyota yetu iko. Asante sana na Mungu awabariki. Leke juge todo no wago wetaka undo na guku ni mucie na murigo ucio tutikora gutigera deputy president tukugaya na ithuothe ona ni ndoka na igana ndokerere. Thank you very much. Mwago ugeikiria hurirai MP wa Starehe Karuhe ni akinya. Wakili Mureu tafadhali. Your Excellency, the Deputy President of the people, Rigathi Gachagua, and the House of Clergy, na doakagari Bwana asifiwe. God is good, and all the time. Hata wakitoa Gachagua, God is. Asanteni sana. Wabenyabe hoe muhera na wikigogona ndoka ni mushirire kidogo ndakorwo ndaimaga thabari 5 o'clock ndaigua Rigiji ati Murang'a ndaiga kou o Karimangagwa na kowe ndamisika undu ga githomo no ni njui ni mundu gwitwo metho ni akunjura athoma onongorwo ndona tata guthikagiriria, but nevertheless ndacokea Ngai ngatho ni ndo mahinda. Your Excellency, nidakena kuigua ciugo haha ati ona makuruta gitini, you are still the Deputy President in the people's hearts, and that is the safest place to be. Thini wa ngoro ciake ni makurute no na makurumirire no withini wa ngoro cia andu aya, na hihi andu akangari no nyende kumwira kaundu kamwe. Muthuri uyu witagwo Rigiji ni muthoni wanyu. Mutumia ucio ndigwa gweta haha Madam Dorcas ndi wa haha ndonyo ya Chege, na kwoguo Your Excellency ukite Murang'a ukite uthoni, na ndikio andu ama ukenereirio guo wigwa wi mucie na ni moe kwirago ngari itagwo no ni mundu nake na muthoniwe. Ona he Gikuyu kikiugaga ati kaimba ka muthoni na muthoni kagoga hamwe remwe Gikuyu. Kwoguo ngwire Rigiji kaimba gaku na kandu a Murang'a tukagwa ha na njokerie ambunge itu a Murang'a ngatho tondu kurai na mbara nyingi muno, na haria tuikarire thi toigire ona gwathi atia ithui ona tukerege horo wa siasa. Rigiji ni muthoni wa andu a Murang'a, na tutigituika mbere ati akihurwo na kuria ni turauta kahiu tuthece muthoni witu.
bana Munyoro, mheshimiwa Munyoro gucokeria ngatho nie ndiga ni urirume uguo hara twikare thi nawe twacoke na thutha ona mundu gwitwo mundu munataka gwitwo Senator Nyuto twaikara thi ndamwe twaiga ni haha twathire na mbere na njokerio ona wa mau wa ngatho ona mheshimiwa Kihungi ngatho ona mheshimiwa Chege wa Jona wa Kandara ngatho tondu hara twaikarire tukiuga is our time to show leadership from Murang'a na ndimwire andu akangari leadership ya bururi uyu yambiririe Murang'a ithwe twi matigari mandu ametagwo akagia wa mwaganu twi matigari majindo wa matiba na aria angi othe because we stand for the truth na ndimwire atongoria you gave yourself a lot of pride with these people andu aya gwitwo gwituka ngari na Murang'a yothe ni turamahire gitio tondu turamonirie tutiuga toria kweragwo ati kiura kimwe kia macio thega katia ikamea taro ndirathire your excellency I'm the only member of parliament ndoririe mundu witagwo CS wa transport kiuria kia ndani muthenya wa Wednesday last week na agithio gwa kere maundu maingi makonogia andu no akigwa atiriri ati Adani ndai na shira on handu on hamwe ngiruga kama your excellency ngiuga asha ni ahenania mbere igoti ni ahenania mbere ya parliament na ngiuga ena mashira kundu witagwo Switzerland ena mashira kundu witagwo Australia ena mashira kundu witagwo India na hendio ngiukirirwa bara nene muno ni atongoria bunge na bara nene muno muriu ugotikirwo wara kuria kwanyu ngiukirwo nginyururio muno tukirakirite ri ninge president aroka areka wega muno araiga Adani is null and o acio marahura kanua ni wacio ningi kurugama kuhura ki njuge andu a Murang'a matihana uguo etwe musimamo na no uguo Munyoro agweta haha no nyenda gucokera ringi njuge as members of parliament akuma Murang'a tutirahura thirikari kwiragwo ni ucukagwo utegweka atia uteguteo we need to tell them the truth tumwire atiriri Adani ri ni wici wa muthenya wici wake yes na tumwire shifure ndirauta wira poterea mbali tucokere NSSF iria twaeneo tene to tell them the truth tumwire horo wa tumwire atiriri ona nyamuna yake nditagwo higher education laws board ri ine ya guthomithia ciana ri ona ndirauta wira tucoke okuria twari tene tunyitire anake aitu mone mathomo ona turamera atiriri ona magoti taxes now twina bara tukuria Murang'a because we cannot allow over taxation ene moy ate 45% ya mushara wanyu ethia kuriha magoti dige moy uguo we cannot allow any more taxation na kiria watigerio 45% kanya mukada gothe wathie kugura kena kindu gitagwo igoti. I think it's a high time as leaders from Murang'a tokere tunyitire andu aya ne ithuĩ marorete iguru turaiga atiriri is a high time maundu ma magoti tutige kindu gitagwo lazy way of looking at things. We think outside the box. Hindi ya kuongerera magoti ni hindi ya guthinga marima maria ma mbeca cia magoti ciekaga atia ciuragira ni hindi tondu ndungikorwo ati hindi ciothe ati wagena thina wa mbeca ugetia andu mbeca na haria uraikira mai mutungi ni ureka atia uraita mai. Turaiga that need to be addressed. Number 2, ng'ombe kamagwo nio eheagwo karia nio eheagwo kindu tawo brand ikaheo tumirio mundu uria urauta wira ri mundu urandikana ri niki turamuhe nigetha hote kuongerera wandikani ongerere mishara nigetha thirikari yore makirite go magoti. We are going to make sure ndiwacue andu akangari atongoria Murang'a meko mara kindu gitagwo Wanjiku na nigetha aria marahe policy bunge tukoria ciuria ciagiriire ni undu wanyu tondu matuhere gitio ni gutuhe kamweke ga gucera kana ga kumutungata ta abunge anyu. Ngirikia ni your excellency koragwo ndi secretary wa kiama kia national kia UDA na ndi umwe wa aria mabangire kiama kiu ndi expert wa guthondeka ciama the expert wa guthondeka ki ciama unjite kahora tuikare thi
tondi ukareria athuri aya uguo moiga twaiga tutigathie ringi uhiki na ngari yake. Yes, tutigathie ringi uhiki na ngari yene, tugathie na Mercedes itu twi nawe. Koguo we panga vizuri, sio na wasiwasi, no menye guku ni uthoni, guku tugukurangira liwe liwalo. Asanteni sana na Mungu awajaribu. Awe Munyoro nawe riwe nawe gwenda kwiyarithio uguo ndiganirwo niko nekera Munyoro ngiri 50,000 mutungatiri ngunyitirira kigongona. Asante sana, thank you. Thank you. Niguona ate kuriganirwo. Mwago, I'm sure leo no hote kwaria. Karibu sana, tumkaribishe Mheshimiwa Starehe. Thank you sana Munyoro. His Excellency the next President of Kenya, Rigathi Gachagua, the church nado akagale mwathani agocwo rĩngĩ. Nini nindetwo Amos Mwago Maina, nini mũmbunge wa kũrĩa Starehe, kũrĩa CBD gatagatĩ. Koguo Nairobi CBD gatagatĩ ina Rigathi wa Gachagua. Etiguo. Kwanza kabisa poleni, nimechelewa kidogo, nilikuwa nimeenda mahali fulani, lakini nimefurahia kufika hapa Kangare. Na nawashukuru sana watu wa Murang'a kwa kusimama na Rigiji, na pia nimshukuru Rigiji sana because you've inspired us as young leaders and mentored us. Heke dwathomithia bũrũri ũyũ atĩ mũndũ no atige maũndũ macio mothe ma power, no ũrũgame na andũ, no ũrũgame na uma na kĩhoto. Tondũ ithuĩ anake anini kana young leaders, we look up to good leadership, good mentorship. Wenye Ruto amefanya, ametukosea sana kama vijana, kwa sababu ametuonesha mambo ya betrayal, siasa yenye yezi tupeleka mbele, akatuletea mambo ya ndani, mambo mingi sana ameuza kesho yetu na lazima tuipiganie. Kwa hivyo mimi nasema shukrani sana kwa sababu ya kusimama na vijana, na on behalf ya vijana wote tuko nyuma yako. Kwa hiyo ushupavu, hata wakati maandamano ilifanyika ilisemekana wewe ndio ulituongoza. So thank you so much people Murang'a, na Ngai wa muwe murathime. Asante. No nani no gukinenya na ngiri 50 tukirugamia kigongona kia Ngai. Asante. Asante sana. Weshiria mwena wa bunge tumefikisha hapo ya mwisho. Rigiji nego tumeitwa na apology ni Mheshimiwa Jane Naivasha, Mheshimiwa wa Maua, Mheshimiwa Shege na Mheshimiwa Kihogi no wahurire ni uramenya uria ahana na majira ngwire turugamite hamwe. Na ndona andu akangari makiuria cukuru wa Kangari ngirikia twahoire mugunda Polytechnic na turarutirwo title ni governor na Musa ni njui ni uyu guo na tuhete ciringi milioni 10 coming year nigetha title ye kiuma ithuĩ twambĩrĩrie gwaka ciana citũ tũgĩthiĩ mwaka ũrĩa ũngĩ cigathomagira Kangari, ciana cia Kangari. Ya mwisho na nĩ mũĩ ĩno nĩyo taũni ĩrĩa nene mũno Kĩgumo na ndĩrĩ primary school. Ndamwĩrĩire o kĩgongona sorry gĩkĩ. Ya mwisho tulikuwa na hii mambo yetu ya fertilizer subsidy na watu wetu wa majani chai hawajapata haki yao. Hapa Kigumo niko na factories 3, Makomboki, Ikombe na pale Gasharage. Tunajua wako na milioni 100 na kitu, ingine 87. Na mimi nauliza serikali, hiyo pesa ni hao wakulima na besha icio ni inyue ni cianyu na citiagĩrĩire guikara na thirikari. Nilikuwa na mkutano na directors wa majani chai na bado wanalia hiyo pesa hawajapatiwa, na nauliza wapate ndio tukienda next year tuwe na pesa ingine ya kununua fertilizer. Kama mutirona nikurire tucokerio besha citu citige guikara na thirikari. Na malizia hapo, nihakikishie Rigiji sisi tutasimama na yeye na sisi tutaongea ukweli. Sisi tutaambia serikali ukweli. Tutasema vile kuko ndio watusikize ama wakatae kutusikiza. Lakini hiyo haitabadilisha ukweli ule tutasema. Ngai wa muoyo amurathime amuike wega na riu jete senator witu nyoto nigetha eta ma senator. Asante. Thank you muno Mheshimiwa Munyoro. Kigongona tutongoretio ni Archdeacon atungatire itwothe
na no tukwenda ku recognize in absentia Bishop witu Bishop Kamanya ona Bishop wa Ng'ombe tondu ni tuwe kigongona giki ni kiao atongoria itu ona korwo mutongoria witu Rigiji ni abaku mano ni agugiuka jitikiriai nyabe also recognize senators wenzangu na twi nao senator wa Kirinyaga, senator wa Kiambu, senator wa Nyandarua, abunge itu matongoretio ni mheshimiwa my good brother nyendete muno witwa mheshimiwa Munyoro, mheshimiwa Muriu my other brother from Gatanga, mheshimiwa Major Dong my other brother from Nyeri. Karibu sana second deputy president. My brother Gakuya wa guku, MCA zaitu matongoretio ni Mirara, mwene itura, mheshimiwa Karo wa Kigumo ward, mheshimiwa Mama Kang'ata wa kuria Wagu, mheshimiwa Kagori wa kuria Rwathia Kangima, mheshimiwa Mathenge wa Kirinyaga, atongoria othe ona team Rigiji ya Murang'a itongoragio ni muthuri witagwo Kibeti na nĩ andũ manyitĩrĩire mheshimiwa deputy president na njĩra nene, na inyuothe ĩtĩkia Kangarĩ mwathani agocwo rĩngĩ geithio ũcio ũngĩ mwĩre na githo nĩ Junior. Asante. Your Excellency, the second deputy president of the Republic of Kenya, ithuĩ nĩ tũkenete mũno nĩ kũgenerwo gũkũ nĩwe na ona niĩ ona kothurĩtwo Murang'a yothe ona ni haitu ti hanene kuma haha. Your Excellency ũngĩikũrũka na njĩra ĩno ĩngĩtige ũtũkĩire ya Gĩthumu ũkinye handũ hetagwo Mũthithi, haitu nĩ hau thomeire cukuru ĩtagwo Njora Primary School, na kwoguo ndĩkĩrĩ o gũkũ na Munyoro ndĩmwĩraga nĩ mũmbunge wakwa, na kwoguo karibu sana Your Excellency, huku ni nyumbani na ni nyumbani kwako, na toguo mheshimiwa Mũrĩu agweta gũkũ wĩ gũkũ nĩ gwa thoni yaku na nĩ athoni aku ehokeku, to athoni aku ehokeku, na nikio turarugama nawe na tugũthiĩ na mbere kũrugama nawe kinya harĩa tukona hakinyanĩra ũguo. Mheshimiwa Mwago sorry ndariganĩrwo nĩ recognize my brother Mheshimiwa Mwago kuma kũrĩa Nairobi, Mheshimiwa Theure Imaha, Mheshimiwa Wambugu, poleni sana nĩ ũndũ mũikarie na hau thutha na Ngaruia na nĩ ũrekire wega nĩ gũcoka mũciĩ, hũrĩrai Ngaruia rũhĩ. No nyende kuoya kanya gaka nyambe ngũcokerie ngatho Akdiko nĩ kiugo kĩega watũhe na nĩ kiugo kĩa mahinda maya atĩ kĩongo gĩa Samson kĩenjirwo no gĩcoke kĩanjia kũmera njuĩrĩ. Niĩ ndona ona gĩakwa no kĩrĩmera na ndagĩa na mwĩhoko, no nĩ njũĩ harĩa gũthimaga nĩ kuga atĩ deputy president ona meciria nĩ maramũhĩngĩcire no arĩco na kana nako kakaria wega mũno gakairĩtu na kana kau nĩ ngwenda gũcokeria aciari akwa ngatho na arimũ akwa arĩa magaharĩrĩirie hau, na kamwana nako goka karia Gĩthũngũ wega mũno, very good verse. Hũrĩrai twana tũu twitũ rũhĩ. Mwarimũ wa brigade nĩ mainĩire karwĩmbo kega mũno na mainĩra mũthamaki witũ na magweta maũndũ haha, no nĩ ngwendaga ndirikanie mwarimũ wa brigade augire Rigiji nĩ anyitithanĩtie Embu Murang'a, Kiambu, Nyandarua na kũrũ gwĩtwo Nyĩrĩ. Ndĩmere kaunti ciothe cia Rigiji iria te Rigiji athamara andũ mateng'eraga kũũria arauga atĩa nĩ 11, icio ingĩ nĩ Kĩrĩnyaga. Mwarimũ wa brigade ũthikĩrĩrie, Kĩrĩnyaga nĩ itũ, Embu nĩ gwitũ, Tharaka Nithi na mũtikerwo atĩ Kindiki aroire Tharaka Nithi, aca tũrarĩ kuona deputy president. Tharaka Nithi nĩ itũ, Meru nĩ itũ, Laikipia nĩ itũ, Naikuru nĩ itũ, Lamu nĩ gwitũ na Nairobi tũkoragwo tuoete makĩria ma nuthu. Kwoguo icio ciothe nĩ kaunti cia Rigiji. Rĩu icio ingĩ tũrathiĩ gwetherera arata tũiyũrĩrĩrie tũigue Rigiji. Ndikwenda kũina kau tondũ twĩ kanitha-inĩ. No njuge nĩ ndakena mũno atungatĩri ona nĩ gũtũne kanya na nĩ tũgũcokeria deputy president ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũthoma na ithuĩ. No ndĩmwĩre andũ aitũ
tone wega twaragie gutire kindu kingi His Excellency Rigathi Gachagua ameneirwo tiga kumutetera inyue hatire mahĩtia mangĩ ekĩte kumutetera inyue agĩthiĩ akĩmenya andũ arĩa maromorerwo Nairobi meragwo merũĩ nĩ andũ aitũ akiuga niyo na cabinet mũhĩtũkĩtie tuomoragĩre andũ nyũmba no ndĩraugire ndikũnyitanĩra kũmomora nyũmba andũ tweranĩte mũndũ amomorerwo akonio harĩa gũthiĩ atambĩte kũmomorerwo na twathiĩ nĩ tũkĩambataga na njũĩ icio tukambata kinya Lavington ciakĩtwo rũĩ rũgathamagio no icio itirahutio andũ aitũ arĩa hinyĩrĩrĩku makaingatagwo mararage heho-inĩ matarĩ kũndũ mangĩthiĩ Rigiji aiguo ti wega akerwo nĩ araregana na thirikari kau kangĩ nĩ ũhoro wa kahũa na macani maitũ na rĩrĩa onekire nĩ ararehe reforms igũteithia andũ aitũ maikie ciringi mũhuko makĩona te kũgĩa na ngumo mũno ona cherry fund ĩrĩa yerĩtwe kũneanwo bilioni 7 aneirwo kwaneanirwo bilioni 2 tu ogetha mamune magũrũ na nĩ tũramenya maũndũ mau nĩ maũndũ tũĩ matirendaga kuona agĩshine our mom Her Excellency Pastor Dorcas Gachagua Rigathi akĩruta wĩra mũnene mũno wa kuona kana gaitũ ga kahĩ nĩkeherera njohi-inĩ nĩgetha tũtigathire ta rũrĩrĩ maũndũ mau makĩmarakaria tondũ mendaga tũthire na nĩ tũirĩirwo wega mũno haha atĩ tũtigũthi maũndũ mau nomo Rigiji oririo araugire Adani ti njega akĩrwo ame support akiuga go support atena kwĩna ciũria cirorio nĩ akenya ũhoro wa Adani na ndierĩtwo maũndũ maya gũgĩtuĩka ti mwega no mũhakainga rĩu mũtongoria wa bũrũri na niĩ ndaiguire kĩeha atĩ tũtũrĩte tũnegenete Adani ti njega atĩ Amerika yauga ti njega onake rĩu agoka akauga rĩu ndĩrarigwo ona mũtongoria wa bũrũri arecirĩrio nĩ Amerika rĩu ndĩrarigwo tũgwĩka atĩa rĩu angĩkorwo ithuĩ no Amerika ĩngĩtwĩra ũndũ getha tũmenye ti mwega tũgwĩka atĩa rĩu marenda ningĩ mũthũngũ agĩcoke gũkũ agĩtwathĩka nĩ atĩ gũgũthiĩ angĩkorwo ithuĩ tirahota kwĩyatha. So I think I want to say that it's very sad. Mambo mengine ambayo yanafanyika katika nchi yetu ni mambo ya huzuni sana. Ati tukonaga abunge togo mheshimiwa Gakuyu auga mero kaũndũ ati makahĩtũkia finance bill ona mũmerĩte mũtikũmĩenda ningĩ hakanjwo acio makĩhũra mahĩ rĩu ũkarigwo andũ aya ta gwathire atĩa kae handũ hahĩngĩcanire handũ kana nĩ atĩa gũthiaga rĩu maratũra matetagĩra Adani noguo mheshimiwa mũrĩi wauga na ndĩraugire ũguo hĩndĩ ĩmwe ndĩra NTV ararumirwo nĩ Kimani wa Icũng'wa mena mũndũ ũgwĩtwo Peter Kaluma akĩragwo maũndũ mau araiga ti bunge tikĩrwara market o hĩndĩ ĩyo mũthamaki aracoka arakanja nyamũ ĩyo ya Adani manaje ningĩ kũhũra mahĩ twĩna thĩna andũ aitũ mũhoere atongoria aitũ tondũ tũngĩgĩtuĩka tũgũthiĩ ũguo ndi tũngĩikara atĩa tũgoka inyuĩ mũgatwĩra mũtirenda mũndũ aingate Rigathi wa Gachagua no tondũ nĩ werwo nĩ mũtongoria wa bũrũri mũingate we ta mũndũ mũtwe waku watunyirwo ũkĩigwo handũ ũgathiĩ ũkamũingata na hĩndĩ ĩyo mũingĩ nĩ ũkwĩrĩte ndũkamũinga leo niye njũrie na ningetaka kuuliza kwa heshima chama chetu cha UDA nimekuwa pale katika Citizen on Thursday with a few members including Professor Tom Ojienda on Daybreak na Nelson Koech ati wao wanasema sisi kama wabunge hata kama mwananchi anatuambia tupige kura kwa namna ama kwa njia itakayomfaidi mwananchi ati kama chama kinasema tupige kura kivingine ati tufuate chama tusifuate wananchi. Sasa mimi nikauliza ndeke kiragituma tokage kumwitia kura agikorwo nie uria mwanjira ngo agwika uguo njikaga uria kiama gigutwira na nikio muraigwa tugitira tukiuga tutigetikira ringi guthio hiki na ngari ya muhikania taru kiama kiurukira taru marenda gutoingata ona taru karogo wa thangwe haha na ni chairman wa mabarabara kuria Senate Senator Medho ari haha ni chairman wa migunda kuria Senate Senator Murago haha ni chairman wa Girigasha kuria Senate na marenda ni na ni ndi chairman wa Githomo Senate na marenda gutuingata ati tondu ni twaregire kuingata Rigiji mutu ati inyu mutwira tutikaingata Rigiji o matwira tuingata Rigiji na ithuĩ tuthiĩte itimu mutukiuragia ati njira no ino ati twao no ino tuthiĩte ta ndogomothi ithuĩ ni turegete kuria Senate twina Senator wa Nyandarua
niĩ na seneta wa Nyandarua John Methu, seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa, seneta wa Kirinyaga seneta Murango, ithuĩ nĩ tũraugire Ngai nĩ atũteithirie agĩtũne maitho ona mĩtwe ĩna hakiri tũngĩciria tũtingĩciragĩrio nĩ andũ, na tũrauga menda kuoya ite icio ciao nĩ moe, ithuĩ nĩ inyuĩ mwatũneire wĩra na ithuĩ tũtikwenderio guoya atĩ tũtigatunywo itĩ, na nĩkĩo mũrona senators ciothe marĩ haha, na ndĩna apology ya senator wa Lamu no gwitũ etagwo Kamau wa Gĩthuku, na senator wa Laikipia etagwo senator Kinyua, na nĩ araingatirwo arerwo resign as a commissioner, no tũramwĩra ndũkamake brother, fata nĩ andũ a Laikipia wĩke ũrĩa andũ a Laikipia marauga twĩke, na koguo ithuĩ sisi tutasimama na wewe mheshimiwa naibu wa rais, na wewe ndiye naibu wa rais wa Wakenya, manake Wakenya walikuchagua wewe pamoja na mheshimiwa Ruto, na sisi hatutaogopa kwa sababu tunasimama na ukweli. Ila kama nilivyosema jana pale kwa mheshimiwa Mama Kang'ata pale wa kule wangu, ila kama tulivyosema, tunaomba tu serikali yetu iheshimu makanisa. Makanisa yakizungumza, hiyo ni sauti ya Mungu. Lazima kila mmoja asikilize makanisa, na kila mmoja alikuja kanisani akapiga magoti akapakwa mafuta akapata ushindi. Tusisahau tulikotoka. Kiura kiarigioro getigia nikio giaka atia kierigia. Koguo your excellency gwire kuigatwo gwaku ndirona ari kaundu kanini muno, angikorwo cio mukuingati mena Uhuru wa Kenyatta matwaritwo Hague gwa thungu na mari moho miaka 40 na Ngai uria metikitie hindi yo tondu ndirona tai aturaga amwitikitie akimatetera na magituika president. Uyu no kumuigata muigatire gati haha egukutie mundu ramuoha na wakiri muri wauga wega muno ngoro-ini citu no ri urenda gwikira umari arore uria gwathire Embu muthenya wa Juma ona bamuiga kandu ati ndekuharia ona matia mutamburaga ira gire mutirakionire ati message ya condolence ati ya Kithure Kindiki andu maraiga tutikwenda na tondu tutikienda mutume tutahike ni ngoro citu ria ithukite kamutagitikira mutige tu guthoma nake gavana Kang'ata ni mundu mugi aramenya arehe ya munene wa bururi riu ona ni kuma andu mekuma na ni tungirahitirie tondu riu mwana kicio ti makirangirathiki Kang'ata wa maru araneana nyamu araiga ndegutho tondu na madingirathomirwo riu maraiga ni turamobilize andu. That was an organic ground. Riu ni tanita seneta ingiruta mbeca gucia kumobilize andu. Muthuri uyu ari ngoro-ini cia andu na uria weciragia ati auma giti-ini ati ni athira tumwire pole sana, pole sana. Na he karubo tungatiri munjitikirio na kondo ya kahinda muno mungiriririe he karubo kainagwo na kainagwo hindi ya itari muhonoku na kaugaga gitikiria tu deputy president atikaiga atiriri merage waku ona wewi wako ona mate kunyenda mere merigiririe na ni mekunye ndenda kwira andu ona korwo ndwendete rigiji ucio niwe Ngai amurite ajia kumenyera ajia kwiringiriria ona te kumwenda tondu gwika atia na Ngai niwe amurite na ngoro cia andu a Murang'a amatura mothe ma Kenya cikamwitiki merage wakwa ona nie ndi wa ona mate kunyenda mere merigiririe na nime ona mekumenyera mwathani unjohere tondu tikugwa ndagwa ni umatu uria wi ngoro yakwa ndona ni wega njire andu aya. Koguo ndigukiria hau ndaneo kanya nigetha nengere ma senators wenzangu nafasi na moke mauge na ici ni njamba. Ithuĩ twetagirwo mundu milioni 20 murango uyu akirwo kotangioya kibau murango witeithie uingate rigiji
Mũrango akiuga na mathĩna ma Kirinyaga me maingĩ no ndĩkĩende no ngoro rĩ ngwĩkana atĩa nayo. Karũngo athagwo akĩrwo ndũrĩa kĩbaũ karũngo Kiambuna nĩguo ĩnene yaima Gĩthũra ĩcoke thiĩ Rũirũ thiĩ Rĩmuru ndũgũthirĩra kuo. Akiuga no ndĩkĩende BI no ngoro rĩ ngwĩkana atĩa nayo na ĩrenda Rigiji. Seneta Methũne mwanake mũnini akĩrwo Nyandarũa rĩngĩ kũne kĩbaũ kũngĩgĩũka wegega. Akiuga ona kaba njikare na nderu ici ciakwa na ngoro yakwa nĩ amu ngwĩkana atĩa na indo icio cierĩ. Ithuĩ tũkĩrega ngĩrwo njiũnyĩ tu to ũkorwo ngĩoya kabaũ na wahota gũthiĩ wĩkĩrwo njuĩrĩ. Ngiuga no ndĩkĩende mbeca no ngoro yakwa nĩ ya Rigiji rĩ ngwĩkana atĩa nayo. Ngiuga ndikwenda o ũrĩa Jimmy Gate yaugaga atĩ onio mabeca aigaga atĩ ngoro kamwĩra kwachua no atĩ akĩririkana kĩhonoko kĩa matukũ maingĩ akĩona kende cikare. Rigiji nĩ tũkwendete tũtigatiga gũkwenda no na twarutwo itĩ ona tunyitwo tũtwarwo njera kana kũrĩa tũgũtwarwo ngoro citwo na njera tũrĩinaga rwĩmbo rwa Rigiji. Na kwa hivyo sisi hatuogopi, ila tunataka serikali yetu ifanyie wananchi kazi ambazo iliwaahidi. Tuone wheelbarrow pushers, wale vijana wetu mambo walioahidiwa yametimilika. SHIF imesumbua watu wetu. Hatunge tupilia mbali NHIF kabla ya kutengeneza SHIF vizuri. Gutiri mundu wakaga nyumba onakoraka ya mahiga we ya tiri utari urarikie ria ndungiamba gutharia ria uraikara ati uraragenja kana tiguo. Na kwa hivyo tunataka kuamini na tunashukuru rais kwa kutupilia mbali SHIF, ila tunaomba ahakikishe SHIF haitarudi kwa jina lingine. Anani sio SHIF na ni Adani haitarudi kwa jina lingine. Tondu ni tondu Deputy President maundu ma kahua mundu athiaga ni muguri wa kahua akahingura kambuni ngiretwo ndungi agatuika ni mwendia wa kahua. Tunajua inawezekana Adani wabadilishe jina lao waje kwa jina lingine, lakini ni wale wa kora. Kwa hivyo tunaomba tafadhali, hatutaki mambo hayo. Our Higher Education Loans Board was good. New funding model should be put aside for now. Let us improve on Higher Education Loans Board and the University Fund. We seal the loopholes that are there. We did not have to come up with a whole new thing that is not working. Poleni nimezungumza sana Kenyaji na seneta wa Kirinyaga ukomere uria merio ni Muriuki andu a Murang'a muri mega ukimeraga maundu ma Kirinyaga ora mahana no mere uria waiguire ugitiga milioni kibao. Your Excellency, the Second Deputy President, kanitha atongoria andu na andu akigumo muriega ringi ngai ni mwega. Bama ni twajitagwo Kamau Murango na ni seneta wa Kirinyaga, na tondu tu kanitha no nyende kuthoma kavacio kanini tu nondu wa Rigiji koragwo mika mugwanja kama bariga 10 na ruga tho citu itiri na gitumi gia gututhekerera ithue ni tugwite no ni tugokira ringi twendumaine no mwathani ni egutuhe utheri. Huni kuga ona kwathi ura tuthiete turona mwirigire Kirinyaga tugaga mwirigiriro wa ngui uthiraga riko ria bingo na tuona Rigiji riko ria andu makirima no ri bingo ite bingo ria andu itu. Njoke bau bange njuge seneta nyotu ni anjira njuge ni uboro wa ma niguo kwathiaga na ona mundu agwetwo seneta methugite na akiuria mundu akiuria na anake tondu ni murona andu aringi marega ni anake kaya andu aria makuru anake aria magikoro nimo mangikoro mena bata na mbia maracietiga no aria akuru magacirumirira niki matangiuria ni ndu turona. Ngouga undu wa mbere ni ati ithue tugire muthweri ugaga usiuze mbachao kwa mswara upitao ndukao kendia kibare gyaku ni undu wa matiresi yaku ire ithue tukiuga tukuma na kibare gitu ni kio Rigiji matiresi yaku ire tugitigana na ubange kenjuge Rigiji no tonire thina no ithue
thabari no yakuga no urabe on deputy angado ni thukiri nyago ni thino atwari merire na tukiro ni tukunengerwo one ithwe ni ithwe ni twekiro uru makeria niketha tukorwo ati tuikare na tugutiga tukirero muire tu itu onake kuria gwetwo ngabano nake no gwika atia ni njui ona kangato nake ari mwirire ni kuonyo twatarenda kuga no gwitu ni gwatumitwo nginya borithi niketha itonie kuna othe borithi karuka magabari gikaga uguo my sister akigorithio marinda ara maviririnda agekithio tisi ya kwebetithio akiro akathambio magagori undu wa simairi no ndakwira muthenya wa kinya magitutiganiria na makithie ugu ni kuonania yari jama ya gutuma tukoro tukibeneka na tukoro tukimenana mecha no ngure unduga we yorie yandu ara mothe marutitwo thiini wa Mount Kenya marari prison mau marari tu andu ito magekirwo andu ito turatega thamakiria igikabu-ini no ari ange maratega thamaki irui ithwe gutikiru turongerera ugakora deputy president yarutwo ugekirwo mundu wa Mount Kenya kwarutwo commissioner ya Laikipia ugekirwo mundu wa Mount Kenya ithwe tu ni nginya ri tukuthio na mbere na gutega thamaki iria igikabu-ini gitu ari ange maratabarui VC wa university atumonja bwana kiama kurekerirwo mundu wa kuma kundu kungi mwarora kanjuju arutwo kurekerirwo mundu wa kuma kundu kungi ni twagirirwo ni kubiga andu itu na ni twari na gitumi ya kunyitirira rigiji tondu ni tuwe mbembe ni muthandurano wa kurigia na musakwa akarigiana na ni twamenya geba tutiririe na misakwe no arutirwo nikitha turigie na misakwe no ngai aro iguru ngirikiriria kuna mutongoria umwe aratumanite muno kwambiririo mathiurukite muno makiethaga andu ma media magerie kumathondekera ground no ria mararigo ni ati andu a media ni andu ega andu a media moyaga uria awana ichi maruga mundu wa media ndangiguthondekera ground yenda mundu ni amwe maribota gore kurathi na mbere githe teguo na andu a media matendagia ngite kiumba no nginyo ri mirutanja yoneke kana ni chiwawa kana ni bulldog koguo mundu oke athondeke ground yake no andu a media ni andu ega gutira ground mekuthondekera mundu hakorwo ground yetekuo na ni undu wa maundu acio ndaria ngai amurathime na ngai amuturie na rigiji ni ngutumitwo apology ni gaceri ni gaceri gitu keire tukara kanini Kenya maitangiura mukuba karaga kamaga njege geikara kamaga muruthi geikaraire njege ona kokarora ni giji ni kwega rigiji ndukarwo ni binya turi okuo asante sana. Unajua seneta nyoto aranjira ndigeikare tandu mapiano tondu na rimwe matirutaga mubothi metuaga membisi no guku ni njui maguku teoru ni marutaga no nani seneta nyoto ni undu wa gwikiriria munyoro no gu anjira onani ni ngutiga ngiri cia kwa 50 na andu a Murang'a munyitirire andu aya weigwa kuri andu abatani atongoria ariku andu ni atongoria ariku na njiraga andu makiri nyando kwa ugatiga ng'ombe ra kamurumirire mori ni ciaraga ikathuka mukamo ugatura utari wanywa cai ici ni njamba andu itu mutigate thabu mukiungania mathiga mumanyitirira asante sana. Thank you Senator Murago. Ni urenda kuga rigiji ni ng'ombe ria njiaru tutikoe mori tondu mukamo no uthuke reke njite Senator wa Kiambu etagwo Karungo wa Thang'wa oke nake amwaririe. Asante. Archbishop, Archdeacon, na tugatĩria arĩa othe me gũkũ, our People's Deputy President Rigathi Gachagua na aikari a gũkũ mũrĩega rĩngĩ. Niĩ nĩ ndakena nĩ kũigua protocol ũrĩa irathomwo atĩ tũraiga the People's Deputy President. Niyo na ngangwenda uthondeke mbica imwe njega muno umiandike hari iguru the People's Deputy President tumicuragie mucie matukai-ini na kuria kungi guothe nigetha mamenye wi ngoro-ini citu si ndio? Poleni ni ndoka ndi mucerere uguo tiguo ngoragwo hwana ni tondu ni nguthiete kanitha ndumitwo ni our People's Deputy President Rigathi Gachagua nyuma ACK kuria St James Cathedral Kiambu tondu ni kuo our People's
second lady Dorcas Rigathi Gachagua ekuhunjagia no nginya ingimwelkamire githĩ tiguo. Kwa hivyo ndateng'era ndaiga no nginya ingĩũka nigetha tunyitanĩre na our deputy president pamoja na mheshimiwa Munyoro na wengine nigetha tumuũmĩrĩrie tumwĩre ithuĩ tutiragũagũa. Ithuĩ tũgũkorwo tũrũgamĩte na Rigathi Gachagua deputy president tondũ nĩwe twathurire. Ũcio ũngĩ ni hatirĩ handũ ndĩmũthurĩire, hatirĩ handũ ndaikirie kura, kana we nĩ waikirie. Na rekei ndĩmwĩre andũ aitũ itekwenda kwaria mũno. President na nĩ hagwetwo haha nĩ Major Dong mheshimiwa, kĩrĩa kĩratũmire president akanje Adani abunge marahũra rũhĩ twana twa natharĩ marakena na maronania nĩ makena. Nĩ marakenire nĩkĩ? Tondũ thamiri ciao itũire merĩte guo mareka nĩ ũru. Their conscience has always been telling them Adani is not good, but they cannot say anything contrary against the president. But for us, we have chosen to tell the president the truth. By time ataona sisi ndio tunaongea ukweli, na sisi tunasema tutaunga mkono ili inasaidia raia. Anything that is going against the people, we will say no during the day. We won't hide and we will stand tuonekane tunatetea raia. Unajua, sijui kama mlisikia rais pia alisema na wararuma andũ mbunge na magatheka. Thirikari maiguire akiuga he watho ambunge maregete kuhitukia ũrĩa ũretwo conflict of interest. Na watho ũcio ũrauga atĩrĩrĩ, tondũ no ndũĩ conflict of interest ũraiga we ũrarutĩra wĩra thirikari kana onawe wĩ mũthure mũndũ mwĩtainwo mũthuri waku mũtumia waku ciana ciaku citiagĩrĩirwo kũruta wĩra na thirikari. Na hau nganyita mbaru kiasi, no nĩ ngũrehe amendment thĩinĩ wa watho ũcio. Onawe mũmbunge ndwagĩrĩirwo kũhikia mũmbunge mwenzako. Ndĩgano anyita ati CDF citũ mũciaragĩrĩrie mwĩkĩrĩa. That is the highest sign of conflict of interest. Si ndio? Sababu wewe ukiwa hapo uko na CDF 200 million, huyu mwingine ako na CDF 200 million. Alafu wewe sheria inasema brother yangu asifanye kazi na serikali, mbona bibi yako ama bwana yako anafanya kazi na serikali? Kwa hivyo mmoja lazima afanye resignation ama muachane. Ndio kama amenyora derauga. So hiyo hapo niko na rais. Hiyo sheria ikuje haraka ndio tuweke hapo ndani, tuseme pia wewe conflict of interest ni kukua mnalipwa allowance the same 2, per diem the same 2, mnapewa gari 2. Hiyo ni conflict of interest, hiyo tutakataa. Hiyo tutakataa. Ya mwisho, Your Excellency, watu wa Kiambu wanakupenda. Na wamenituma sababu nimeacha ile pledge yako ulikuwa umetumana kitambo. Sababu hiyo cathedral wanahitaji kuweka dirisha na wanahitaji kupaint. Nimefikisha pledge yako. Na wameniambia yako hawawezi rudisha. Hiyo wamechukua rosafi. Na wameniambia ukipata ingine peleka. Sababu dirisha moja inaenda about 700,000. Kwa hivyo mimi wamenituma. Na nataka kuambia wale ambao waliongea vibaya sababu kanisa ilirudisha pesa. Si ati kanisa haitaki pesa, lakini naangalia hiyo pesa inatoka kwa nani. Si ndio? Tondu ndungira mundu nĩ iyĩte mbũri yaku ucoke mũigue hwaĩ-inĩ handũ oke mwaikare thĩ mwaranĩrie nake ũrĩa gũcokia mbũri ũigue hwaĩ-inĩ nĩ ciana ciaku arahe mĩgate, either arenda gũciroga kana hihi arenda gũcihaka nĩgetha ũtige kũria mbũri. Ũtanahe ciana ciakwa mũgate rĩ, ta twĩre mbũri yakwa ĩkũ. Abduction nĩ igũthira, cina cana cure nĩ ũgũcirora. Wanyita ci ono ngĩmĩcenjia rĩtwa, ono ngĩmĩcenjia rĩtwa nĩ ngoma no ngoma, ono ngĩmwĩta mũcukani no kĩ, ono ngĩmwĩta mũhĩtithania no kĩ. Koguo no ngĩcenjia chief rĩtwa ũmwĩte Taifa Care no chief. Koguo mwambe mũmĩthondeke wega nĩgetha andũ aitũ matige gũkua magĩthiĩ kũrigitwo.
na ria mwisho na hande nda muthikiririe wega. Na kwanza kanitha nie ne ngurugama na inyui na no tuguthie turugamite na inyui nginya atongoria aria me haha, because riu andu aria mwathurire mwatuheire platform cia kanitha tugikira campaign kanitha-ini no twaingira turauga ati tutirenda kumuthikiriria. Kanitha is the most supreme organ in this country. Mundu uteguthikiriria kanitha ona gite kiu ndagirwo gukorwo aikarire. Koguo aria mararuma kanitha, makaruma deacon, makaruma ma bishop, makaruma ma pastor, acio nĩ thũ cia bũrũri. Ngugĩte mũthikĩrĩrie wega ngĩrĩkia, tondũ nĩ mũramagiririe gũthiĩ kũrehe mbeca cia ungumania kanitha-inĩ rĩ, hena watho mararehire thĩinĩ wa Senate, na nĩ ngũria ambunge aya othe, tondũ Senate nĩ tũkũgũithia no ũkĩhĩtũke tondũ nĩ wakĩmenya ũrĩa gũthiaga. Ũngĩũka mbunge yanyu ona inyuĩ mũgũithie, tondũ ũretwo watho wa harambĩ, the Fundraisers Act. Ũraiga ũtaneka harambĩ no nginya ũgathiĩ ũgetha permit ya thikũ 14. Nĩ wanyita? Ĩkauga wongania mbeca iria ciothe wongania watho ũcio, wongania mbeca iria wongania, mũndũ wothe waruta ũkandĩka rĩtwa rĩake, namba yake ya kĩbandĩ na kũrĩa arutĩte mbeca icio. Watho ũcio wĩkuo thĩinĩ wa Senate. Oho watho ũcio ugĩte atĩrĩrĩ, weka harambĩ mbeca iria wongania ugaci declare ta income gwĩ KRA nĩgetha ũrĩhe igoti. Ti mbeca citũ tũragiragia atĩ tũrute, nĩ cianyu tũtarendaga. Nĩo tũrera arĩa mararehe watho ũcio, githĩ tiguo? Rĩu tondũ nĩ maronire tũtirenda, rĩu maragiria ona ithuĩ tũgerie gũteithania. Na twĩka harambĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ mũndũ nĩ arwarire, na arĩ korwo no magĩthondeke cai gũtuĩke haratire harambĩ yothe tũgeka. Na arĩ korwo no matũrĩhĩre basari ici tũtindaga tũgĩikarithio thĩ gũkũ atĩ 2,000 cinyitithanio ciothe tũgĩe na free secondary education ciana ithiĩ thukuru. Wone na tũtikameta harambĩ. Rĩu ta imagine mũrwaru waku nĩ arwara, nĩ wamũtwara thibitarĩ, nĩ werwo no nginya aingĩrio theater, wambe ũrĩhe deposit ya 100,000. Handũ ha gwĩta arata aku mwĩke harambĩ atĩ mũkwamba gũthiĩ gwa cibũ gwetha permit ya thikũ 14, rĩu mũrwaru agĩikara haha mũrango-inĩ 14 days. Waambie shindwe, waambie shindwe. Sababu sisi tumesema hiyo sheria ambayo inaletwa katika bunge letu la Senate na imeletwa na leader of majority, na ukiona leader of majority akileta kitu unajua imetoka wapi. Ati inakuja kusema tusifanye harambee. Ati wewe ukifanya harambee lazima ukuwe umepiga report na umepatiwa permit na county government na chief 14 days before the harambee. Ati lazima uandikishe kila mtu ametoa pesa kwa hiyo harambee yako. Uandike pesa yake ni ngapi, jina lake, namba ya kitambulisho na pale mwisho alitoa wapi. Alafu inaendelea kusema hiyo pesa yote ambayo mtaokota you declare with KRA as income, ndio KRA pia ituange tax. Yani mwatogotha taxes ya nyumba, mwatogotha cia thibitarĩ, mwatogotha cia PE, mwatogotha cia VAT. Leo kinya kale aturaheana no murenda. Hebu tuanze kuongea. Ndio kwaria muno. Njĩtagwo Karongo wa Thang'wa kuma Kiambu. Asanteni sana. Nĩariganĩrwo nĩ kuga ndenda gwĩtwo Karũngo na ndũrĩkie. Auga rĩtwa rĩake atĩ nĩ ta blue bird, atĩ ndũngiuga blue atĩ ũtige bird. Atĩ ũkĩmwĩta Karũngo nĩ ta kũmwĩta blue ũtige. Thank you mũno. Rĩu reke njĩte Senator kijana. Nejira nĩ ekũrutwo nake 50,000. Koguo reke njĩte Senator kijana, Senator wa Nyandarua, Mheshimiwa John Medhu. Asante sana Mheshimiwa Joe Nyutu, Venerable Archdeacon witu na kigongona giothe, Your Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua, host witu Mheshimiwa Munyoro, host witu Mheshimiwa Nyutu, atongoria othe turi nao na kanitha othe mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Kaba Methu, Senator wa kaunti ya Nyandarua. Nĩndakena mũno mũno nĩ gũkinya gũkũ Kangarĩ, na maũndũ marĩa ndona gũkũ Kangarĩ nĩ mangenia, tondũ niĩ ndũrĩte njũĩ atĩ bedroom ya Rigathi wa Gachagua ĩkoragwo ĩ kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua.
ndona na nyinyi murakena Rigathi wa Gachagua hakuhi mutukinyire mutigiti hanini gutukinyira ni murenda gututunya mutongoria witu ita Rigathi wa Gachagua tondu Nyandarua tumwendete marake ngwire mura kujia mu hakuhi gutukinyira ati ni mutu mbere itu muranga mbere itu no tukuona tugithianga uria tugithie nie Venabu gwenda kunyihia ndeto ciakwa muno wa mbere ni undu ndiracogothwo ni andu aingi muno haha o mundu arugama akauga kaundu na no arenda gukindwara uguo ina kuhatika uguo wa mbere kwaria auma muriu auga ati ningwirwo ni methu uria kuhunjirio no ndamurora ndona tata na nyita kiugo muriu nie ni nyuma guku na ni thikiriirie kiugo na kihunjirio wega muno na twerwo ati kwina ngai wa ihinda ringi na twerwo tari gurithio ucio ngiumwire ona njuire yenjwo ni kamera ringi niguo kuhunjirio gatigo kuhunjirio ndacoka ndaigua nake Mheshimiwa Junyutu auga ati mena Meja Dong Senator wa Nyandarua ona nagakuya mauga Senator wa Nyandarua ni mwanake witu ni mwanake munini mwanake mwega no ne arakura muno ni undu wakwa Janderu age Janderu no atuike mundu munyithi hanini Senator Nyutu na ni uwi tigo kwenda kukithukiria ritwa hari timu ino itu itagwo Mlima Defense Forces ni hetwo wira wauko ndigitugati na gacoka ngaheo wira waukoragwo ndikanyumba karia gakoragwo haria iguru gakorora thu ikienda kuingira Mount Kenya riu inyuĩ muri andu a Mount Kenya ri mungiona mundu uria muigite haria muroragire itura kana ni riega kenja nderuri mutikona mundu ucio nenda guthukia itura riu ni nginya turikirikia bara nigetha tugithie wega. Your Excellency ngwenda kunyihia miario muno ni kwario miario miingi miario miega ndaigua Meja Dong auga ati ona ndukambe kumagara tondu utiri kuragia ngari ya guthie hau harendekana guthio ngwiciria kwanyu Meja mutiri muragia ngari ngimauga uhoro wa kiama gutire kiama gwitu Nyanda nyumite gwitu Nyandarua kuria ni nyumite ithuĩ twina ngari twina kiama tungitirwo hiki rucio no gukira na guthie kiama gitu gitagwo Rigathi wa Gachagua riu no uria ngenda gugicenjia angigita kia ng'ombe no Rigathi wa Gachagua angigita kia mburi no Rigathi wa Gachagua angigita kia nguku no Rigathi wa Gachagua tondu ucio niwe kiama gitu mundu tukwenda gukania no kibeti ucio ugire akone kia ng'ombe gikerekere guo mukamo ucio niguo turenda nigetha tugakinyuaga iria nigetha tuthie wega miario ria yario ni atongoria haha ni miario miega na Meja Dong no uga ciugo njega muno uhoro wa quality ya atongoria twithurire ati mutongoria rucini aroka akamba akamuria mawoni uguo munyorokiria akimuria mawoni ati ni turenda guthii kuhitukia finance bill nigetha twikire igoti ria makorofia nigetha twikire igoti ria kuongerera NHIF nigetha twikire igoti inyu mukamwira uguo ti wega athie bunge akahitukia hwaini munene akamera ndikusaina mundu ro uria akarugama akahura makofi rucio agoka rucini tene akaroka TV-ini agathie akauga Adani kuma riria the ombirwo ndie ndona kindu kiega ta Adani ndarora muhindi ucio ona ndiamenya muramumena niki na niguo mukuhie wega na niguo mwero wega niguo na njuire njiru wega niguo mutungu wega muhindi ucio ni mundu mwega muno wetagwo Adani thaa 8 president akauga Adani ni mukora na ni muitu na ndagire mundu mwega o mubunge oro uria akarugama akamuhuria ruhi ona ko ni kurogwo hihi no nyone ni turathie uru muno makiria no undu uria ndeyuria Meja Dong andu aria maingatie Rigathi wa Gachagua bunge acio ri andu acio marahurire ruhi Adani ya hitukio ri andu acio mahurire ruhi president akagusaina finance bill ri president wa bururi uyu witagwo William Ruto angimera muthenya uria tuthiaga bunge to tuthiaga bunge Jumaine na Jumatano na Aramithi ati Jumatatu turithiaga tutari nguo no mathi na nguo kweli matikigukira mathi matari nguo tondu moyo munene uga ndakararagio no guo uga niguo kwagiriire no kuma nyumba utari nguo no gathie bunge tondu munene ndakararagio niguo kana tiguo uguo no nginya murore muno muno tugithura andu nigetha tuthure andu mathiete wega kia muico thengiu muno Mheshimiwa Nyutu ni uratu representire wega muno muno makiria na ingenda kwira president wa bururi uyu aiko no athikiririe in the culture of the people from Mount Kenya kwa ile ceremony yote sisi kama watu wa Mount Kenya tunakuanga naye the most solemn ceremony that we ever have is a funeral. Kwa mazishi watu wanakuanga na heshima hata kama mtu anaambiwa amefanya kitu mbaya namna gani watu wananyamaza wanakusikiza unasema maneno yako unaenda nyumbani hata kama inashukiwa wewe ndio ulikataa kuangalia hii mtu mwenye amekufa mpaka akakufa ikifika wakati ya mazishi tunakusikiza na unaenda nyumbani
Ukiona watu ya Mount Kenya wamefika mahali wawezi sikiza hata ujumbe yako ya condolences, ujue mambo yako kabutu, mambo yako kuisha, mambo yako kuisha, na mambo yako kuisha na kuisha na kuisha kabisa. Lazima urudi step kama hata si 10 kama 20 ama 25 nyuma, uangalie ni wapi ndio ulipotelea, kwa sababu hiyo nguvu ambayo William Ruto anatumia ya kutoa Rigathi Gachagua kwa kiti, ya kutoa John Nyutu kwa kiti, ya kutoa Karungo Thang'wa kwa kiti, ya kutoa Senator Medhu kwa kiti, hiyo nguvu hapana yake. Sisi ndio tulipigia yeye kura. Ninyi mwathurire William Ruto kati nyuma muthurire. Hinya uria wothe ari naguo, hiyo nguvu yote William Ruto ako naye ambayo anatumia kutukandamiza, sisi ndio tulimpatia. Na kama tuko na nguvu ya kupeana, na kama tuko na nguvu ya kupeana, na kama tuko na nguvu ya kupeana, na ile kiti sisi tulikuwa tunaangalia hapa Mount Kenya ni kiti moja, kiti ya Deputy President Rigathi Gachagua. Wakati ulichukua hiyo, hata ingine ukitaka chukua yote, ukitaka tu, ukitaka ya huyu chukua, ukitaka ya yule chukua, ukitaka ya yule chukua. Ile hatutakuachia ni ya watu ya kanisa. Watu ya kanisa wakupigia kelele, wewe unasema hawajasoma. Siku ile ulikuwa naomba kura, ulikuwa unasema wamesoma. Sasa wakati umeingia pale ndani, hata mimi nimekubaliana na Mheshimiwa Nyutu. Ile maombi tulikuwa tunaomba ni kama mtu akiingia pale State House. Deputy President, wakati utakuwa rais, kwa sababu nimesikia maneno hapa utakuwa rais. Nimesikia kabisa utakuwa rais. Ni kama itabidi kwanza uhamie mahali nyingine. Hapana hiyo State House. Hiyo State House mtu akiingia mambo inachemuka, mambo inaharibika, mtu mwenye alikuwa naomba, mtu alikuwa ni Mkristo, mtu mpaka bibi yake ni evangelist, akifika hapo anaua ile watu yake wenye walimchagua. So ukiingia hapo kwanza kaa kidogo, siku kidogo, kaa huko Mathira, kaa hata Nyandarua, tafuta mahali nyingine, Ni kama mkoroni iko roho mbaya aliacha hapo ndani ya State House. Itabidi tubomoe tujenge State House nyingine mpya, ndio mambo yetu iende sawa sawa. Mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Nataka niwashukuru sana kwa kuchagua hawa viongozi wazuri. Watu ya Mount Kenya hawa. Na ile sababu ilifanya mimi na Senator Karungo na Senator Murango na hawa wengine tuache kuchukua pesa ya kutoa Deputy President. Ni kwa sababu yeye mwenyewe angetaka pesa, hatungefika mahali tulifika. Hiyo pesa ya Adani angetaka kukatiwa kama imechukuliwa 9.2 billion. Angetaka bilioni 2 angenyang'anywa. Si angepatiwa yote bilioni 2 akae naye. Kama yeye mwenyewe amesema hawezi kuchukua pesa ili watu wetu wasiwe kwa shida, sisi mbona tuchukue pesa? Na mwisho kabisa, especially kwa mimi na Senator Karungo Thang'wa, watu wenye walituchagua kutoka Nyandarua na Kiambu, hakuna kitu mingi tuliwapatia, na sio kuwanyima, hatukuwa naye. Kama tungekuwa naye tungekuwa tumewapatia. Sasa kama sisi walituchagua kama hatuna pesa, mbona na sisi tuchukue pesa tuwauze watu wale ambao walituchagua kama hatuna pesa? Kwa hivyo sisi tutaendelea kuwatetea, tutaendelea kushikilia mahali penye watu yetu ya region hii yetu wanaumizwa, tutaendelea kuongea ili watu wetu wakuwe sawa sawa. Mwisho kabisa, Your Excellency, wiyumiririe muno tondu wa kaheti wa kairitu na tukanaga muno riria kurorete gukia na mukungi akorire mucemi no cio rakubangira ukamwiraga ati wainaga ni eroragira na kirebu kia hiti kininagwo no hiti na o ithuĩ twari kuo na no ithuĩ twĩ kuo na no ithuĩ tugakorwo twĩ kuo, niguo kana tiguo? No uria tumagira thuraku o uria twanaumira no tukaumira ringi. Undu uria tutageka haria twarumirwo kara tutigacokia, tuguthio wega, twibangite mumiririe muno, mukiriririe muno, tondu mundu mwara turire ni rwa gwicutha na rwa gwicutha rutire ruo. Nitugukiririria matuko macio matigarite na matuko ni mati maingi muno, tondu miaka 3 ti maingi. Umiririe muno wina andu na andu ayothe, mundu uria ungienda kumeheria thutha waku, angienda njira huthu muno ya kumeheria thutha waku, no ethire njeciria cie hinya muno ciuke cimahure rithathio mundu yake tondu agikwo me muoyo ndi umwe wao, tugukorwo twi thutha waku na tugukorwo tugikunyitirira na tugukorwo tukwendete muno na Ngai nĩegũgũteithia muno, na ndukaigwe gĩkua ngoro na ndukaigwe ũkĩhinyĩrĩka nĩ ũndũ oro ũmwe. Rĩu nĩ wona ũrĩa wĩikarĩte wega, ũraingĩra haha andũ magakena, arĩa mũracindana nao ũngĩenda kũmenya we wĩ hega kũmakĩra, mere maingĩre mũrango ũrĩa tuone kana no maingĩre. Ngai witũ amũrathime muno, na nĩ kũmũhe ciringi 50,000 nĩgetha tũnyitĩre wĩra wa Ngai amũrathime. Thank you muno uri rais Senator Ziruhi. Senator Medhu ni wariganirwo ni thimu emwe na ni watwira nyingi njega muno. President Ruto o ni siasa muno. No 2027 ni akamenya rui ni rutwaraga muthambiri. Iyo no yo kuriganirwo. Ni akamenya rui ni rutwaraga ki? Ithuĩ twina rigiji na ni turamenya tuthiĩte guthie ni guthie tigweka atia
kia magithe mutiakigwa kiretwo rigiji enda gwikagura agitue awe gwita no kiogi na koguo ni gwenda mheshimiwa Munyoro gucokeria kameme nigetha twitire muthamaki witu tondu ni murabangite na atungatiri aya utwitire muthamaki nigetha oke ariria andu ake orani no kugerera 50,000 na cia seneta Murango ni andumira kwa gutuma cie 100,000 cia seneta Murango na ciakwa no kanamba tugukineo tondu turamenya kanamba ni kariku. Asanteni sana, murathimwo muno na mwanake uyu ni mwite mwanake my brother uyu ni kiheo Ngai aheanire kigumo. Thank you muno Senator. Haria on the right hena pay bill na wangirora pay bill yo meja na iketie igana ria kwari pay bill ine na gwiciria tutinathie uru gwa kahinda gaka gwenda turugame na iguru tuinogore tuhure ruhi tugikaribisha Deputy President. 1 tupige ile ya Nyayo. Haya, 2 3 karibu sana Your Excellency. Haya, asante. Haya, tafadhali tuketi. Asante sana. Akidikon na kanitha witu wa Kagari, waheshimiwa maseneta wetu na wabunge na MCAs, akristiano wa Kagari, Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngai iria iciarewe ni mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Andu a Kagari muriega muri oku andu aitu no mwiyumiriirie ona mwahinyiririo ni magoti ona maundu marituha ona ni ndiyumitie wa kahindi wa kairitu. Akidikon ni danyiha mbere ya kigongona na ndatia maguta na ngacokeria Ngai ngatho na ngacokeria kanitha ngatho ni kuhe kanya ga guka githomo na watuhunjiria wega muno uhoro wa Samson na watunyitia breki cia ngoro ati ona njuire ya Samson atinio no yekire atia ona Delila acio mejire Samson mutirake monire ni mumoi ni watu nyitia breki cia ngoro na watu he mwihoko that there is a God of a second chance na niguo ngwenda kumwira ona inyui murituhirwo ni maundu maria mumurituhire kuratinda harambi cia ndwari andu maria maire mathibitari-ini magoti nimo macio biashara ni ithukire mutikamake tondu Ngai ari okay na mwikwe wa gutire burete karate na riria andu mekimanite ki gukirie gwikate. The darkest hour is just before dawn. Akidikon, thank you very much. The independent church is a church of our independent struggle. Ino ni kanitha ya huranire wiathi na kuoguo munyitane na makanitha maria mangi gutetera andu aya tondu matire na ateteri. We have a few leaders, great men and women aya meha hanagi tutari na wanini aria matigitu makirugama na Wanjiku itungati cia ruriri aria angi othe ni akuhangira nda ciao atetirwo 100,000
nwendie nginya nyina ũrĩa mũciarĩte nĩ ta magũrũkirio nĩ mbeca nake mwene mbeca nĩ amamenyete na akauga everybody has a price nĩguo maregatha atĩ ona andũ aya maũtikinya ona marakara nĩ tũgoka na mbeca matimũĩ wega matimũ ithuĩ tũrĩaga mbeca cia mũndũ tũgacoka tũkahinga mũkawa njuge nĩ ndakena mũno nĩ kanitha ũyũ na kwaya nĩ mwaina wega. Thank you very much and brigade, you are wonderful. Twakena mũno na tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani na arĩa mareciria mena hinya mũingĩ mũno rĩ maririkane kwĩra Ngai kĩ mwenda kũmemia Ngai mũmemie. Tũronire ambunge matũrĩkĩte mararuma mũthikabu ũguo tũmũheria, a member of parliament akaruma a bishop wa diocese tondũ wa mbeca iria maiyĩte na iria menacio nĩ ũrugarĩ wa mbeca marahĩahĩa kũhĩahĩa ũguo. Ũguo niĩ njuge nĩ ndakena mũno and ona nĩ no ngũteithĩrĩria kaũndũ kau mwĩnako nĩ ngũbanga na mũnyoro ũke ũgĩre 500,000 nĩgetha buroti ĩyo mũgũre na mwanjia gwaka mũtwĩre tũrehe mahiga. Let me say the church, the voice of the church is the voice of God. And the church is the conscience of the nation. In these difficult times, when parliament has been captured, and only a few leaders can dare to speak for the people, the church must take up that space and speak for the people. Tumeona ile Catholic bishops wameongea, tumeshukuru sana. PCA, Anglican, hata Wakorino juzi wameongea. And we depend on the church because the level of impunity that has been in this country imekuwa juu sana. Hii maneno ya Adani na zile zingine ndio ilifanya mimi na rais tukakuwa hatuelewani. Because pale katika cabinet ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli. Wengine wote ni waoga. Akikodoa macho namna hii wote wanaenda chini. Hata mawaziri walikuwa kitu hawataki wananiambia niseme. Nobody can tell the president this is not right or what the people feel. Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani, it is shady. Iko na ukora. This is auctioning the country. And the people, Mr. President, don't want it. Akanichukia. Ikasemekana ati mimi napinga miradi ya serikali. Sasa ufisadi ni mradi wa serikali? That is corruption. It's not a government program. Mimi nilipelekwa pale Senate. Mlisikia mashtaka? Ati mimi nimekosea rais heshima kwa sababu kuna mambo zingine mimi napinga. Hii maneno ya Adani nilisema ni mbaya. Hata saa hii president amesema ni mbaya. Hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Amerika. He only responded after that suspect was indicted in the United States. It did not come from his heart, so there was no need to clap for him. Mimi nauliza tu, I would like to ask my brother President William Ruto, kwa heshima kubwa sana, to take time to read the book of John, chapter 8, verse 31, which says, and you will know the truth, and the truth shall set you free. Let him agree to listen to the people of Kenya, because it is the people of Kenya who gave him that job. The people of Kenya are his bosses.
It is so sad that it has to take the intervention of the American government for us to listen to what our people are saying. Kabla Amerika waongee juzi, sisi tulikuwa tumeongea kitambo. Wakenya walikuwa wameongea, lakini hakuna mtu nasikiza. Siku kulikuwa mambo ya avocado, huyu Mureu alikuja kuniona. Taxation ya watu ya makorofia. Wakulima wakiwa wamelia, they came to see me. Nikaita hiyo watu ya avocado kuwasikiza. Niliitwa nikasomewa, nikaambiwa niko na ukabila because walikuwa wametoka Murang'a. Siku tumekuwa na shida ya taxation ya watu ya biashara pale Nyamakema, pale Taveta Road, pale Nyamakema. Walikuwa wanalipa container 2.5 ikaongezwa mpaka 3 million, nikawaita kuwasikiza, nikaambiwa ni ukabila. I want to ask our government, tulichaguliwa na watu, tusikize watu. Na kanisa litatusaidia sasa, kwa sababu pale kwa serikali mimi peke yake ndio nilikuwa naongea. Yule amepewa kiti yangu hawezi ongea, si mfanyikazi ya rais. Anaweza sema kitu? There's nothing he can do. Ministers are appointed. There's nothing they can do. What the president says wanasema. Sasa what is shocking us ni ya bunge. You know, we can't believe it. Wabunge walienda wakapitisha Finance Bill 2024. Mimi nilikuwa kwa cabinet, peke yangu ndio nimepinga. Nikasema nikisikiza raia hawataki hii maneno, mheshimiwa rais, tafadhali tusiwasukume wa Kenya, watatuletea balaa. Rais akasema bana, you don't have to do what is popular, you do what is right. Nikamwambia that's okay Mr. President, but if the majority of Kenyans who elected us and we are democracy are saying it is not right, how can we insist it is right? So hakuna mtu pale anaweza ongea. Sasa wabunge finance bill wakapitisha na nyinyi wenyewe mmekataa. Saa ile lilete bala, rais akawaita pale. Wale kwanza viongozi ya Mlima Kenya ndio walipangwa pale mbele. Niyo maige tugetikia mbere. Mathe kaga makoneka ria gituri. Ate muthamaki ni aria akuganya mwe tijega no ruhe marahura na niyo mahitukitie. Siku wameitwa ati wanitoe, wamepewa pesa, wengine wametishwa. Senator moja ameenda Kirerembe, ameulizwa kwa nini ulitoa Rigiji, anasema niliitwa State House nikaambiwa. Sababu ilikuwa gani? Hata hakuuliza sababu. Juzi mambo ya Adani wanapiga debe, Adani ni mtu mzuri nini. Rais kusema hii Adani ni mkora vile wazungu wamesema. Wakanaamuka wanaita rais ati Igwe. Simuliona? Igwe. Mliwaona? You know the kind of the quality of our legislators is wanting. Na hapa katika mlima ndimwire haria tutagacoka ringi tutige kora irima riri turi atongoria aria turithuraga mane tugwikira kabiru tondu twathura andu akuhangira nda ciao mane tuona uru abunge majority ya tuthurite guku kirima ni kunda ngutume atumura merode na ati oge ndiuri iyo ni thina na twina guo ta nyumba ati nyumba iringi ciothe igitagira atongoria ao aya ituna ndamerite memenyerera wa ruhuku tondu wa ruhuku ahenirio wa mahiti makahure mo wa mabuku akihura ndara mari hitira hurau riu mahenirio matiri macoka ground ro gutingikinyika maturaga Nyairu mahura thimo itioyago riu gutiri ungikinya ground tondu etereirwo uguo ni Wanjiku twakwirire ndeto icio tutikwenda ugithii ukiheo mbeca ukirwo ni Ruto ukimuthikiriria coka kwi Ruto riko anda merite ngimera atiriri president akifanya maneno yake yakosana na hii watu ya mlima anaweza enda Nyanza ama aende Western. Nyinyi mkikosana na watu ya nyumbani mtaenda wapi? Niguo ndamoririe
ngimoria tondu ni murerwo mwike maundu macio murerwo ri president ahitania na andu akirima na tondu akuhitania nao ri we no athie cerie kundu gwa uthie agithie Western athie Nyanza athie kuria kungi akeyariririe inyue mugeka atia riu kuma hindi yo gutirwe wacoka ground maturaga Nyairobi mukawa itagwo Boulevard hau niho manyuaga cai makiriaga thambutha cia nyama na cia mboga nä maramirwo nä gå coka kä no ithuä twä na ngatho må no nä atongoria Murang'a. Let me say, katika hii mlima yetu kama kuna watu tumetolea kofia ni viongozi wa Murang'a na watu wa Murang'a. Murang'a eno no kau na kau aciangi othe nĩ na mwanake ũyũ wĩtwo Mũnyoro ũyũ ndĩramũcokeria ngatho ona akuhĩa gũkuhĩra tũgũtinio nĩ mũkũmũnyitĩrĩra tondũ andũ aya mamaticagwo makerwo nĩ makũnyitwo makenderio guoya makaheo mbeca mwanake akĩũmĩrĩria akiuga ndangĩendia rũrĩrĩ na ndangĩendia ũrigithathi nĩ ekire wega mũhũrĩre irũĩ mwanake ũyũ wĩtwo Nyũtũ ũyũ senator milioni 100 akarega kĩu nĩ gĩtungati kati gĩtungati rĩu Nyũtũ ũkorwo woire milioni 20 wendie rũrĩrĩ ũngĩthiaga kũ mwanake ũyũ nĩ mũkũmũnyitĩrĩra na niĩ ndiũĩ mũno ndĩ mũthuri nĩ njũĩ kũrora tondũ ndĩ mũthuri nĩ mwaiguĩte ngiuga nĩ ndĩrona gatuma nĩ ndaugĩte kana ndiaugĩte mwanake ũyũ wĩtwo Nyũtũ ndarora rĩ rũũ nĩ rũciũ rwa Murang'a mwanake ũyũ wakiri ũyũ wa Murang'a ũyũ wa Gatanga wathoni yako arũgamire ta mũndũrũme na mũndũ ũgĩtwo Gakuyu wa Makomboki wa kũrĩa Nyairobi asante sana anake aya nĩ ega maseneta aya aitũ aya these are the true sons of the mountain aya matirĩ gathakame kangĩ ũhoro wa ciana ndũngĩmenya no aya ũrĩa tũramonire aya nĩ aitũ igana kwa kĩ nĩ aitũ igana kwa igana. And I want to tell you, great people, the decision that you took at a time the mountain is under siege will favor you and your generation and your children for years to come. These people will remember. And wala mara kunyanĩrĩire rũrĩrĩ tige matoĩ ũhoro wa kunyanĩrĩire thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ andũ matiriganagĩrwo mundu akuaga mũrigo ũcio na ciana ciake na ciana ciao na kũrĩa andĩkagwo history atĩ rĩrĩa rũrĩrĩ rwakunyanagĩrwo ng'ania wa ng'ania nĩwe woire mbeca akĩendia rũrĩ nĩ mũkariganĩrwo marauga atĩ nĩ mũkũriganĩrwo nĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ augaga mũndũ ũyũ etagwo Gachagua augaga na andũ bona arahagũrirwo gũtirĩ mũndũ ũraumĩrire barabara gũtirĩ mũndũ ũraria ngĩmera ithuĩ tũrĩ andũ ũgĩ ithuĩ tũtingĩthiĩ barabara gũthũkia indo tondũ indo icio nĩ citũ nduka ici ciothe ciĩ Nairobi nĩ ciao ithuĩ andũ a Murang'a matatũ ici nĩ ciao nduka ici ciothe ciĩ gũkũ bara-inĩ nĩ ciao ithuĩ tũrĩ irimũ tũgathũkia indo citũ ngĩmwĩra mũkire ki na mũgĩkira no ngĩmwĩra ũngĩona wakĩhiũkĩrwo biũ igwe ndũngĩhota gũkirĩrĩria rĩ ũkahingũra kĩrũĩ nĩgũndironire ira atĩrĩrĩ ndĩronire andũ nĩmathikagĩrĩria mũndũ aroka kunda ngũtũme aranjia kũhe andũ ndeto cia kũmanogia na cia maheni maramũthikĩrĩria arakinya handũ arauga tiga nake tondũ areciria atĩ nĩ mũkari mũno arauga no ngwaria
no ngwaria andu akwa nyumba itu ri ore twarikanaire matumura kirwe na uyu ni turi aya andu marathie thiko ici andu riu moegete muno riria maramenyiria bunge ni mahang'ire nda ciao matimaragiriria ri Rigiji ro ramaragiriria ri araingatirwo ri marauga nio mariaragiria watumura kanwa ria ndeto cia maheni magakwira hapana icio tutikwe ucaria andu angi akuhe ndeto cia maheni andu itu ni mararegire na ndamerite giki kirima mutikahutie ndamerite ndamerite musiguze waligusa wakuguza ne withe matirakiona macio murorire buna muranga bado mwahutirie kirima o tukimwiraga mutie riu andu aya makirire mukiuga ati matiendete Gachagua matiakirire ni gukena makirire ni ngoro ciao kuinama na kuigua uru ajuge we muthuri tutagutengura ri turagukiririe ngari igukomeire uroya ngari uratukome turakuheire irio urare wahuna ri uratutahikira oithue no ithuĩ twarĩ kĩ no ithuĩ twĩkuo no ithuĩ tũgakorwo twĩ kĩ. Mimi nimesema na ni mzuri nirudie, naendelea kuongea na watu, viongozi wetu wa kanisa tunaongea, wafanyi biashara wetu tunaongea, professionals wetu tunaongea, hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii nitamueleza vile tumesikizana. Na ni mzuri, mimi nimesema Rais wetu William Ruto rafiki yangu alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya Mlima, kwa sababu tumemjua. Hapo beleni hatukuwa tunamjua vizuri, sasa tumemjua, sasa tumemuelewa. Sasa rais, tumekujua, tumekuelewa, sasa tutazungumza na wewe vile uko. Sasa tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu aina gani, sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana, kwa sababu tuliongea na wewe bila kukuelewa vizuri. Ulikuwa na Biblia nini tukakuchukua vile. Sasa tumejua wewe ni nani. Sasa tukija kwa mazungumzo itakuwa ni mazungumzo ya heshima, kwa sababu tumekuelewa wewe ni nani. Na ni mzuri umetoa hii vita mapema, kwa sababu kama ungetoa baada ya second term ungetusumbua, si ndio? Umejitokeza mapema tukajua wewe ni mtu ya rangi gani. Turamenya ni kanyoni muthemba ki utongetua kwaranĩria nĩ tũkwaranĩria na itĩ tondũ nĩ tũkuĩ na nĩ tũrakuona na mũthiĩre na mũkinyũke were atĩrĩrĩ ona wainaga rĩ Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ mũkungire ngwire atĩrĩ mũthuri ũyũ andũ aya itũ wamona makirĩte ũmerorere o ũguo ndũmoĩ wega, makuonirie wendo matakũĩ wega. Rĩu we ũmenye ũrĩa gũikarania nao na ũrĩa ũrĩaragia nao. No andũ aya itũ mathũire maũndũ merĩ, gũkunyanĩrwo na kũhenio. Maũndũ maigana? Ndio mambo watu ya Mlima, mambo mawili hatupendi: usaliti na uongo. Mambo ngapi? So mimi niseme Januari hii, baada ya hii mazungumzo tutatoa mwelekeo. Never again shall we find ourselves in the hole we are in. Gutiri hindi twekora irima rĩrĩa tũrĩ, nĩtũkwaranĩria nĩtũkuma irima, na irima rĩu tũtigacoka rĩngĩ yũraga ĩkagate.
twahenithio ni mwanake muthaka tuthii uhiki agitira twaice ngari yake ni ya gutukua tutakinyite akiuma tumire rui gutiri hiri ringi tugacokia kara haria gekire ate kanyure mugacokia na inyuĩ mũrakunyanĩire rũrĩrĩ mwĩkĩrwo rũri ta kagogo wĩra wanyu akunyanĩria acio mwamona wĩra wanyu nĩ kũmaugĩrĩria nĩgetha makamenyeka nginya nĩ ciana tondũ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ nĩ mũru nginya gũkĩra mũrogi na andũ acio marakunyanĩire rũrĩrĩ mamurikwo na njĩra nene mũno tondũ hau niho maũndũ maitũ marahĩtana atĩ tũrathiĩ tũgekĩrĩrwo magoti andũ aitũ nĩo marahĩtũkia mũmerĩte matikahĩtũkie maũndũ maitũ mothe nĩ marũgamire mathiĩ kwa mũthamaki handũ ha kũbuata maũndũ ma barabara cia mau handũ ha kũbuata ũhoro wa iria na macani na kahũa wĩra wao nĩ kwara rũhĩ manengerwo kĩndũ gĩa gwĩka atĩa kahinda ici cianyu cigana atĩa itaiganagĩra koguo kau nĩko kaũndũ kamwe tũkũrũnga ta nyũmba tũgĩthiĩ mbere nĩ tũrĩroraga nũ tũranengera ũtongoria na niĩ nĩngenete mũno nĩ atongoria me haha na arĩa angĩ matarĩ haha na atongoria arĩa ega mamenyererwo muona mũtongoria mwega ta Mũnyoro ta Nyũtũ mũkamenya kĩu nĩ kĩheo mwahirwo nĩ Ngai o ũguo bũrĩ mũkamamenyerera we tondũ kuona mũtongoria mwega ũtangĩendia rũrĩrĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai mũtongoria mwega no ta mũtumia mwega no ũheirwo nĩ Ngai nĩ ngwenda mũmenyerere andũ aya nyinyi viongozi seneta msijali hata mkifukuzwa kwa viti mimi kama ningekuwa nyinyi ile tu ningeogopa medho seneta nikufukuzwa na watu ya Nyandarua hawa tu peke yako uogope watu ya Nyandarua na Mungu hawa akikufukuza umeisha sasa hii kiti ya chairman ni nini Karongo Nyutu hata mkifukuzwa but what is worrisome is that the same thing the president is doing is what he was crying about during the last term of Uhuru Kenyatta. Vile tu anafukuza watu ndio walikuwa wanafukuzwa. Ile tu maneno walikuwa analia ndio wanafanya. Hakuna haja. Sasa hata ukifukuza hii viongozi hawa na hii wananchi utafanyia nini? Huwezi impeach hii wananchi. Huwezi watoa kwa viti hata hawana viti, hawana hata chakula. Hii watu ya kanisa huwezi impeach hawa, huwezi abduct hawa. What will you do with the people? Unaweza fukuza kiongozi kwa kiti lakini unaweza kumtoa kwa roho za watu. Adwara toto magitu adu gothie ta ngoro cia Wairuto. Wikatha na andu aya. So let people not be worried. Hii maneno ilikuwa hebu juzi. Hiyo iko ground iko namna hiyo. Hii ya Murang'a jana iko namna hiyo. Si iko namna hiyo? That is the ground and I told the president usiguze hii mlima utapata shida kwa hii mlima. I told him nikamwambia hii watu mimi nawajua, mimi ni mzee, I'm 59, naelewa hii watu ya mlima vizuri. Hao vijana wanatembea na hao hawajui hii mlima, walimezaliwa juzi, wengine ni watoto ya Serelak. Hii mlima inakuanga namna hiyo, ukiipatia heshima inakuheshimu, ukiwatunza vizuri wanakutunza vizuri, ukiwaonesha madharau wanakuonesha nini. And that is a mountain for you. And they don't shout a lot, they wait until the day unakuja kwa hao. Hao watu wa mlima hawezi kwenda kutafuta wewe Nairobi, wanakugojea mpaka ufi ama utuma, wanakuambia what their hearts are feeling. Hao watu ya mlima tulipatia president 87% of our vote, tukampatia 47% of his government. So saa ile tunaona watu wetu wanafutwa kazi, wanabomolewa kama wanyama, tunasikia vibaya sana. Mimi nilishtakiwa pale kwa Senate, nimekataa ubomoaji wa manyumba ya watu maskini kwa sababu mimi na rais tulikuwa tumesikizana, tukipata serikali hatutabomolea watu.
Sasa rais ameniambia mimi Rigathi Gachagua niende nikasimamie maskini wabomolewe. Mimi nikamuuliza rais, unanijua vizuri mimi nikasimamie watu wabomolewe? And let me tell you, mimi nilisema afadhali niende nyumbani kuliko kwenda kubomolea watu maskini. In fact, I have more peace of mind than those in government. I have more peace. Si mimi nimekuja hapa nimekubalika. That is the joy of a leader. Sasa wewe ukiwa kwa kiti ukitumana kwa dollars watu wanasema isisomwe. Sasa uko kwa kiti ndio, lakini raia wanakataa. Let us listen to the people. I ask the president, his deputy and the rest of those in government, let us listen to the people. Hawa wananchi tusiwatoze kodi zaidi. Already they are overburdened. Na hiyo maneno nimesikia inataka kuletwa bunge, tafadhali msikubali. Don't allow it. Muraki daginya wetia githa kame. It's too much. These are the same people. Let us have policies ya kusaidia wananchi. Na ndio nikamuuliza rais wakati huo, nikamuuliza rais, sisi tulisema mambo ya mama mboga. Siku hizi hakuna mtu namtaja. Mambo ya bodaboda hakuna mtu nataja. Tukasema tutatoa watu kutoka bottom waende hapo. Kuna mtu alitoka chini kwenda juu? Mungu chini ama Mungu juu? That is the issue. Those were the issues. Those are the issues I was telling the president. Let us listen to the people. Hii watu tuliwapatia maahadi mingi sana. We promised them a lot of things, but we are doing the exact opposite. Mimi nilisema hii mambo ya abduction ikiwa Mombasa and extrajudicial killings. Nikaambiwa ati ninaingilia because ya usalama. But I was just being truthful. I spoke about all those things because I'm a truthful person. Na ndio nimerefer president kwa hiyo verse of the Bible. And you shall know the truth, and the truth shall set you free. Nimeona pale hebu anaingilia kijana anaitwa Mkunji. Ati anaambiwa ati alileta watu ya kupiga kelele. Sasa nauliza na Wakristo wa hebu walikuwa wapi? People are living in denial, cheating the president. No, they're just lying to him. Nimeona governor hapo hebu anasomea watu wa hebu kama watoto. Ati kwa sababu wameongea what they feel from their heart. Wewe governor, heshimu watu wa Embu. Let people express themselves. There is a freedom of expression. Sasa nimeona jana wanataka kuingilia huyu Nyuto ati ndio alileta watu pale kwa mazishi. Because people are living in denial. Instead of saying your condolence message haitakikani hapa. So there is a problem. Find out what is the problem. Kuja Murang'a uulize iko shida gani. Si ndio? Lakini sasa kuingilia huyu Nyuto ati alileta watu, ameleta nani? You know the culture of lies in our government has permeated the entire government. Leaders, everybody ni mtu ya uongo. Ati pale Embu walikuwa wanasema ati mimi ndio nilete hiyo watu. Mimi hata walininyima kiti pale kwa jukwaa nikaenda kukaa na raia. Nikitajwa hema karibu napasuka. Anasema ati nimeleta hiyo watu. Sasa people, leaders wanamdanganya rais. Na mimi unajua nilikuwa namwambia ukweli. Na ndio walikuwa wanitaki. Nikamwambia ground imeanza kuharibika, watu wanalalamika mambo ya kodi, watu wamelalamika juu ya hii, makanisa yanaingiliwa, tulidanganya kanisa, tumetoa hii uongo, watu ya housing, mambo ya housing watu hawataki. Watu wanataka wajengewe barabara, wawekewe stima na maji, mtu alijengea nyumba yake. Those things I was telling the president the truth. But leaders wako pale around him, psychopaths. Wanamdanganya rais. A man who was popular hapa kwa Mlima. Popularity yake iko juu ama iko chini sahi? Iko chini ama iko juu? Because people are lying to the president. Instead of just being forthright and tell him there is a problem. This mountain is unsettled. Kenya is unsettled. Find out what is the problem. They are just cheating him. That people are being mobilized, at watu napewa pesa. Lakini uzuri ya hii uongo siku yake tu ni chache.
uongo unaendelea kidogo kidogo, unakuja kukutana na ukweli pahali nafika. So sisi viongozi muendelee kusaidia wananchi, continue speaking for these people, mutetere andũ aya na mumarĩrĩrie tondũ matirĩ na mũndũ wa kũmatetera. Nĩtwarĩkane na mũthiĩ thigũkũ na ni njokanĩrie meciria na atongoria ũrĩa tũkauga Januari nĩ hau twarĩkanĩra njĩra nĩno nĩ ũũ gũthiĩ nĩ gwĩkane. And let me say, this mountain next year, the political movement that will start in this mountain, 202 will look like a joke. And we shall join other Kenyans to get on the right trajectory and define our destiny. But let me assure everybody that never again shall any leader take this mountain for granted, and never again shall we ever gabble our vote. Our vote will be well organized, well calculated, well anchored and protected, so that the mountain will never find itself in a very awkward position we find ourselves in. That despite having contributed the majority in government, we are mere spectators and outsiders. Wengine ndio wako pale. Pale KRA watu wetu wamefutwa kazi. Wapi watu wamefutwa? Nikiongea wacha ukabila. Nikisema watu wetu wapewe viti wacha blackmail. Yet we contributed very immensely to this administration. We'll be very careful. Makosa ile mingi sana ni yangu na mimi naomba msamaha. I did a lot of political miscalculation, probably for lack of sufficient experience. But now I know. Unejoe. Geke kirima gutire mundu ringi ugathaka nakio. Tukibanga geikare wega. Nigetha ringi mundu ndakae ugatuthakira katiguo. Kana tuteithie mundu atuonie mugongo. Koguo ni ndakena muno na ninyendete kuina ria ibuku ria kwa ria ukai heshimu gatuina rwimbo rumwe. Nimukwenda tuina rwimbo rumwe. Rwimbo namba 8 rwimbo nyimbo cia kiroho wiyoke mwathani rugendo-ini. Aya rugamai. Aya wiyoke mwathani rugendo.
Nimukugeithania Ngai witu amurathime amwike wega